tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratũra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga ho mũrĩ thayũ. Karibuni sana nĩ tabarĩra ya Kimũrĩ Jabaira. Good morning. Good morning, Mike. Kwega. Ndio kuria na uru. Okay. Niĩ ndigwĩte kunuka na cere. No ũrĩa mũndũ akĩhorangagĩra ũguo. Ndũkanjũria maũndũ ma Nyeri. Tonjikagia kura region. Maũndũ ma Nyeri no nginyagia yambie kũrio nginya nĩ George wa gate. Gavana yanu rĩu ndakĩmũria rĩu nĩ hĩndĩ ndagĩũkĩra George rĩ. No pole sana kũrĩ mũthuriti kaja na thengi mũno baitha nĩ gũtũrũgamĩrĩra mũthenya wa ira. Nĩ ndatikinyirie rambirambi cia Kimũrĩ mũthenya wa ira. Twathiĩte kuona mũthuriti Inspector General mũthuriti Kaja kwĩna gĩthomo kĩa macakaya gwake kũrĩa mũciĩ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ baba wao. Mũthuri ũcio tũkamũhurukia nĩ mũkristiano itũ wa kũrĩa Anglican. Tũkamũhurukia mũthenya wa rũciũ. Nĩ tũrathiĩte na mũtungatĩri wakwa ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kamau Archdeacon. No Archdeacon kũrĩa gwitũ Kabete Mother Church. Okay. Nĩ gwitũ nĩ kũrĩ ĩyo nĩyo yarĩ kanitha ĩrĩa nene mũno yetagwo Kabete, yetagwo Mother Church. So Archdeacon Kamau ndagĩtarĩ nĩ tũrakĩrĩ nake na mũthuri ũngĩ wĩtwo Reverend Father John arĩ father wa Catholic aicoka agĩciria roho akĩmwĩra oke mwena ũyũ ũngĩ wa Anglican. Ko tũrakĩrĩ nao na nĩ njũĩ no twakorwo nao mũthenya wa rũciũ kũrĩa mathiko-inĩ. He mũthuri wageithagio nĩ professor ndiũ kana nĩ mũririkana etagwo mũthondeki. Mũthondeki. Tũrarĩ na mũthondeki aranjĩra ngũgeithie Dr. David Kabera mũthondeki. Mũthondeki akoragwo deputy commandant kũrĩa National Police Service Leadership Academy. No deputy commandant. Ndacoka ndero ngũgeithie nĩ mũthuri ũngĩ nake no mũthigari no nĩwe chaplain wa kanitha wanyu nĩ mũkristiano wanyu wa PCA. Reverend Ikinya. Ikinya rĩ tondũ nĩ wega maũndũ mamwe ngatheragĩria professor ndũĩ rĩmwe professor Kagwa Njari ona ndĩ mũremi no rĩu angĩũria mũthuriti Ikinya tondũ ametagwo tent makers. Tũgĩthiĩ kanitha tũrathama kanitha wa PCA thome nĩ warĩ mũtungatĩri witũ na akoretwo mũborithi mĩaka mĩingĩ mũno. Koguo wakĩgweta na ningĩ ona baitho nĩ acokire agĩithio ira nĩ Reverend Mũturi wa Mũirũ. Harĩa haha nja parking. Ira ndamwĩra make me understand that PCA is a government. Aheire ũhoro ndĩrava kaũbũta. Aheire ũhoro ũrĩa wathani wa PCA nĩ thirikari. Na ngagwĩciria nĩkĩo andũ ta ithuĩ njenga tũremagwo nĩ gũthiĩ cia kĩbĩrĩtĩka. Tondũ ũngĩrora toguo gweta ICK kana kanitha wa mũbĩa kana PCA nĩ harĩ mũtaratara wa maũndũ. Tondũ nĩ kwĩna imwe nacio ciarĩ movements. They were movements and they never became kanitha. Nĩ njũĩ nĩwamenya ũrĩa ndĩrakwĩra. Wakora kanitha angĩkorwo warĩ wa mbara jamio na hiyo ndũrĩ wathama. Rĩu akĩnjĩra ngũithie mũno nĩ atwĩroragĩra. Asante. Na nĩ andũ aingĩ mũno twarĩ na ona mũthenya wa ira twarĩ na mũthuri ũrĩa wetagwo Mwaũra is an investor ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda tũrageria kwaria
kũrathi atĩa na gũkũnja tũmaita maingĩ andũ marareciria atĩ no ũhoro wĩgiĩ siasa no kwĩna maũndũ na tũkũgweta ũhoro wĩgiĩ county governments by the way na mũno central province Njenga nĩ na tondũ na wakiri nĩ ũrakora tagwa twagũra mũgũnda tau kwĩ handũ tũkoragwo ka investment mwagũra rĩ mwathiĩ thĩinĩ wa county mũkerwo no nginya mũsubmit 10% nĩguo county ĩtware ku nĩ inyuĩ mwahothania mbeca nĩ mwagũra mũtibatiĩ gũsubmit plan yora mũrenda gwĩka na subdivision gwĩcia twagakire hanya gũtwĩra no ndũngĩ kũgĩra andũ atĩ no nginyagia makũnenge na kĩo rakora kwĩna andũ developers Njenga mararega gwatũra mĩgũnda ta gũ change of use gũchenia gũtũhe oro makabona ikara kara gĩtĩkĩ gĩa kũngĩavana nĩ tũgoka wehera tondũ aikonta ikaigana rĩmwe ĩtio ĩka 10 kweri ũkĩrĩmĩra arũme asa ndũko gĩcarĩria arũme indo ikari atĩa gũkũragĩthia gũkũkĩrĩa rĩu kũguo kwĩna maũndũ macio maragĩthia na mbere na nĩ ũkĩgeithĩtio na andũ aingĩ mũno kina university na ndero no nginya atĩ Ũteti Njenga nake mũtonye kĩgaga university so kĩamũkĩre ngeithi icio mitha ĩratongoretio nĩ kanitha wa Catholic mũthuri ti Kanja Inspector General wa kanitha wa Catholic koguo mitha ĩratongoretio nĩ kanitha wa Catholic na no hĩtie mũno ingĩaga kwĩra mabatha marĩa mararĩ kuo nĩ mararutĩra wĩra mwega mũno na othe mararĩ thigari na batha ũrĩa ũratongoretie mitha ĩyo nĩwe chaplain wa kũrĩa GSU headquarters so magaithĩke mũno na asanteni sana nĩ wĩra mwega tũcemanie rũciũ mathiko kũrĩa Nyĩrĩ ona nĩ gũkorwo ndarora nĩ ndakorwo ndetia gwĩcia nĩ gwĩtia programu yake ndageria gwetha handũ onanga no nĩ gũcoka ndĩmĩone nĩkũ gwĩciria nĩ kũrĩa mwena wa Wanarumoro nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyithania tutanauma Njenga tũkorwo tũkĩra andũ ũhoro wĩgiĩ mathiko ma ithe wa mũthuri ti Kanja Ayubu 14 Njenga 5 Ayubu 14 nĩ ũndũ wa arĩa meciragia no arĩa angĩ Njenga makuaga reke tũmathomere arĩa marakũngũĩra gĩkuũ kĩa mũthuri ũcio ũrarĩ Ayubu 14:5 Njenga ndoiga atĩrĩrĩ matukũ ma mũndũ nĩ matarĩ nĩoe mũigana wa mĩaka yake na nĩamwĩkĩrire mĩhaka atangĩhota gũkĩra amen tũcokera rĩngĩ matukũ ma mũndũ nĩ matarĩ nĩoe mũigana wa mĩaka yake na atĩ nĩomwĩkĩrĩire mĩhaka atangĩhota gũkĩra kohere thu 3-2 kũrĩ ihinda rĩa gũciarwo Njenga na ihinda rĩa gũkua kũrĩ ihinda rĩa kũhanda na ihinda rĩa kũmunya amen kiugo kĩa Mwathani Njenga kwĩna maũndũ maingĩ na bũrũri wa kinya haha nĩ twakaga gwĩta andũ oro ũguo tũgeta athuri wethe Njenga ũrĩa matigara rĩ nĩu merekeire maturangu uo ũngĩrora Professor Kagwanja na Macharia rĩu merekeire tu gũkũra tu utundu ũngĩ mũnene marĩa mekĩte korwo matitongete the hao aiko batigĩrĩcia ta kũigana nĩ twĩna wakiri Macharia Njero karibu sana asante sana tutiĩrĩkaine ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩta gũkũ karibu tikĩhote gũkĩarĩrĩria maũndũ ma bũrũri na maũndũ macio ũiga nĩ maũndũ ma tondũ thĩna ũrĩa tũkoragwo twĩnaguo mũno tũrĩ andũ nĩ gũkorwo atĩ wĩra witũ nĩ gũikara ũkĩhanyũkanagia na mbia na maũndũ mangĩ manene ũkariganĩrwo atĩ no mwaka ũkorwo wĩna ũmũndũ na ũkorwo wĩna ũtũũro wa gũkorwo gũikarania na andũ na gwĩka wega tondũ mũthenya ndũĩ nĩ rĩ ũgakinya ta rĩu ũkuona rĩu yakorwo ta mũthuri ũcio gwĩtwo Rĩera nĩ mũthuri ũkĩrutĩte wĩra mũnene mũno no ndũkwana arathire ũguo na ihenya andũ mareciria tarĩ itherũ na nĩ agĩthiĩ na kaida maũndũ marĩa ekĩire ũhoro wa kũrũĩra democracy gwĩka maũndũ mega na gũkĩaria maũndũ mega koguo nĩ tũkorwo twĩna ũmũndũ na gũkorwo tũkĩmenya atĩ tiga kũrũmĩrĩra maũndũ maya manene maku ma kĩbinafsi ũkagenera atĩ tũkorwo twĩna ũmũndũ na gwĩka wega tondũ wega ũcio nĩguo ũgakorwo ũkĩririkanwo ti mbeca iria ũgakorwo ũthondekete kana itĩ iria warĩ nacio nene kana kĩ macio ti maũndũ marĩa mangĩgũteithia thengiũ mũno Professor Peter Kagwanja nĩwaigua atĩ wakua na wathira acha karibu sana
Kuringana Ndiritu nĩ thengio mũno na Karibu. na maũndũ macio mwari haha nĩ mabata mũno particularly ũgĩtũma rambirambi kwa IG na Kanja tondũ gũta mũciari ti ũhoro mũhũthũ na kana wa gũkua na ũhũthũ ũguo rambirambi citũ kũrĩ we thikũ ici nĩtũcemanĩtie thutha wa the right honorable Raila Odinga kũhurũka tuticemanĩtie no tũkĩoe kamweke gaka tukiuge muthenya wa kũmũmoni wa mũgwanja ũrarĩ wa ira ũmũthĩ federal ciacoka mũringoti full ũguo gatina kau nĩtwehera ka morning na ũngĩcoka kwa Ndiritu na ciũria ciake by the way mũthuri gwĩtwo Njerũ ũyũ rĩ rĩu nĩwe vice chancellor wa King'ang'a University ndĩratinda akĩra andũ tucokanĩrĩrie ma professor mũndũ wĩ gatũ handũ kana nĩ economist kana nĩ political scientist kana nĩ strategist kana nĩ peace ndĩrakora andũ kũu hamwe na tũtarĩ twakorwo mĩcemanio ĩmwe nao rĩu kamakora kũu na hau ũrĩa ũratũrora tũgũikara na ũratũbanga ta ngonia cia waru nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndiritu King'ang'a University na mĩario ũmenye andũ marĩ kĩo ũrakora thaa 11 cia ũtukũ professor nĩ okerire amwandĩkĩra kĩũndũ hau ũgatinda mũgĩthagumia ona ST akomaga rĩ ngora akenda cia ũtukũ ũkarigwo mũno andũ makomaga rĩ na mokĩraga rĩ ũguo nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa maũndũ macio tũgĩkoretwo tũkĩnyitanĩire ũhoro wa gũthiĩ kahinda-inĩ ta gaka nĩguo andũ mendaga gũcokia meciria ndundu o mũndũ harĩa arĩ akeita kamũcemanio akoria atĩrĩrĩ bata wa thĩ nĩ kĩĩ tondũ agĩkorwo Raila gũtirĩ mũndũ atarainainagia ndikana mĩario ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta akiuga agĩkorwo mũndũ ndarĩ thirikari-inĩ na ndarĩ nginya handũ anyitĩrĩire na tũtirakoma nĩ ũndũ wake rĩ mũndũ ũcio nginya to nginya akorwo na hinya mũingĩ mũno agĩtũma ta ithuĩ andũ wa political science na arĩa twĩmwena twambĩrĩrie gwĩciria power nĩ kĩĩ power andũ meciragia nĩ indo atĩ ũngĩgĩa na ng'ũndũ ũgũthiĩ na mbarathi thikũ ithatũ rĩu we nĩ ũthiĩte wega mũno kana wĩ barabara-inĩ wako ng'ũndũ ciaku mũndũ agacũnga na agakoma na agokĩra na ndarĩ ararĩkia mũgũnda waku atĩ rĩu we wĩ mbere mũno ũngĩ nĩ nyũmba ciaku nacio cithiĩte 22 floors no tũkinyĩte rĩu 22 floors atĩ rĩu we wĩ mbere mũno ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ njiguĩte handũ nginya karaini kamwe kana ka footnote kaindo iria Raila ararĩ nacio kana atigaki in fact the closest they came nĩ kũria harĩ ciana ciake icio ithatũ rĩ nĩ wamũgaya kĩu no kĩo kĩũria na ũramũgaya na kĩ na meciria again ũguo kĩndũ kĩrĩa kĩoma nĩ meciria na nĩkĩo arĩa magĩthomaga kĩrĩkanĩro wega makũmenya ona indo ici ciothe twĩtĩaga nacio itanombwo tondũ Ngai akĩrĩ okuo ndarĩ kĩndũ kĩngĩ anyitĩte na guoko gũtiga kiugo the word in the beginning was God na Ngai nake na kĩ na kiugo na kiugo nĩ kuga atĩa the idea ĩrĩa ĩteithagia mũndũ icio nĩcio na ndĩroiga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ Ndiritu gũkũ gwitũ kĩrĩma-inĩ rĩ harĩ kamũrimũ twarwarire na ũnjohere tondũ rĩngĩ mũndũ nĩeragwo kanua ithĩ tũgakĩrakaria andũ tũkĩambĩrĩria ku-emphasize numbers handũ ha ideas tũkĩrwo atĩ kĩrĩa kĩoma nĩ tyranny of numbers twĩtarage o kĩroko no menya mũgĩkũyũ ndataraga nginya ciana na mahiũ marĩ na thakame kana mahiũ no mũthĩ nĩ tũratara andũ na kina tũkaugaga numbers tyranny of numbers handũ ha tyranny of the mind tondũ tyranny of the mind nĩyo yeka atĩa ũguo mũndũ akua kĩrĩa tũcokaga kũririkana nĩ ũrĩa wekaga no ti kĩrĩa warĩ nakĩo nĩkĩo watiga in fact ona indo iracoka kũharagania kĩrĩa ũthondekete tondũ andũ arĩa watiga nao makambĩrĩria kũrũĩra indo ciaku rĩu ũguo ũkona ona kaba ũtangĩarĩ na kĩndũ ũyũ ũkorwo ũrĩ na hakiri cio of course ndũngĩkorwo nawe wĩ thĩ ĩno ũkĩrĩ na meciria maingĩ na ndũngĩhota kũrugĩra andũ cai hau nĩho harĩa gathĩna ũguo hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩ njũĩ mũthuri wetagwo Njenga wa Karume kĩroko gwĩciria nĩ agũithagia mbũri tondũ no kũrĩ oka gũce
no kũrĩcerwo no kũrĩcerwo na mahinda marĩa mothe ni ndacerire kwa Njenga wa Karume na matianyihĩire igana hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ ũrĩa twekaga nake niĩ ndiakorire mũthenya gũtarĩ mbaru kariga gũka mbaru yatuĩkire cia kwenjwo ta waru yo kiroko mbaru ndũngĩciaga tondũ indo nacio itungataga andũ arĩa marĩ marĩho indo cia kũhũthĩrwo indo nĩ cia kũhũthĩrwo na nĩkĩo ũtonga wa mũthuri ta Njenga wa Karume warĩ witũ tondũ ũngĩguire piu nĩ wahinyĩrĩrio ũgathiĩ kwa Njenga wa Karume agakũhe kĩndũ na agakwĩra no gakĩririkana gũgĩcokia wanorerwo wanorerwo geka atĩa batha thuri acio nĩ matũire ti aingĩ mũno tondũ ni mũthuri ndĩragurikana ũrarĩ hau nĩ ũcio nĩ wĩrĩga kũhurũka FT Nyamũ tondũ ngĩiguire kwaritũha mũno ni ndathiaga kwa Nyamũ ngamwĩra rĩu na ndangĩkũria ko tangĩthiĩ bengi akĩmenya nĩ kĩgatũma ũthiĩ kũu rĩu ti aingĩ mũno tondũ tũkinyĩte andũ agwĩtĩa mũndũ ũngĩ ona ũngĩthiĩ gwake rĩ nĩ ona cia kũnyua nacio kĩmũndũ kĩrarĩ atĩ nĩ iguĩte mwe gwakwa ndeto icio rĩu maũndũ ta macio in other words ĩyo nĩ weretwo nĩ mũthũngũ atĩrĩrĩ extreme materialism nĩ kuga atĩ nĩ watua indo ngai rĩu ũrĩa wĩ nake Jesu ndũrĩ nake rĩngĩ indo nĩcio Jesu waku na nginya arĩa tũrĩ makanitha-inĩ arĩa tũratongoria makanitha-inĩ manyitagĩra mĩoyo itũ na njĩra ya mahoya na maũndũ marĩa mangĩ ona nĩ magwĩte handũ harĩkũ materialism na kĩambĩrĩria Mũgĩkũyũ indo ciarĩ cia gũtungata ũguo ũtonga ndwarĩ waku warĩ wanyu na nĩkĩo andũ mekuga tũgũthiĩ kwa Ndĩritũ ũmũthĩ gũcamania tondũ mũramenya mwathi kwa Ndĩritũ mũrĩrĩa mbaru na Ndĩritũ ndegũkorwo akĩnega na mũrĩnyua gathubu na kana mũrĩherwo gacũrũ tondũ indo cia Ndĩritũ nĩ cianyu na indo cia Ndĩritũ igateithĩrĩria gwaka kĩ rĩu tũrauma haha ũkona anake arika rĩakwa tũratwarĩrwo Geneva mabengi kũu tũigĩre bengi cithiĩ ikahithwo atĩ ũrathiĩ kũhitha indo kũu ndũkĩ ũcige gũkũ ũmbatha indo icio cia tondũ no twathiathia na kũrĩa mbere rĩ atĩ kwĩna mabũrũri mũno tũtongetie Njenga tondũ twaiya na mũno mabũrũri ma nyamũ yes tuthiaga kũhitha kũndũ indo tũgacoka tũgakua atĩ igatongia andũ acio yes coke ũthiaga Westland hena kĩndũ gĩtagwo unclaimed assets yes nĩ ũmĩoĩ ya rũgongo na hiĩ andũ makaga kũmenya kaũndũ karĩa kekire mũthenya wa ira Njenga Sarkozy president nĩ athire kĩoho gĩake kĩa mĩaka 5 araumagaririo nĩ mũka ahathiĩ Sarkozy tondũ na pili yake baitho tatwire kaũndũ kau nĩguo rĩrĩ kũrĩa mbeca kũringana na investigation ĩrĩa ĩkĩtwo nĩ onanĩtie atĩ former president Sarkozy nĩ aheirwo mbeca nĩ mũndũ gwĩtwo Muammar Gaddafi kĩgĩna kĩarĩ kĩnene mũno nĩ Muammar Gaddafi cia gwĩka campaign kwao Faraja tatwire rĩrĩ tondũ kau nĩ kaũndũ gatangĩkĩka mũno na ngũciona kwa mũtharĩkanĩre igwe kaũndũ ta kau maroiga atĩ anga hihi president ũrĩa ũrarĩho hihi nake ahota gũkorwo akĩoerwo makinya rĩrĩa ũkuona president wa Faraja agĩthiĩ mũthenya mũna aka exhaust appeals ciothe gũkarema akaumagario nĩ mũka athiĩ agaserve mĩaka 5 njera nĩ kuga atĩ wakiri kwaja bũrũri ũyũ witũ rĩ harĩ ũndũ ũmwe tũkwenda tũnine mũno wa kugaga atĩ mũndũ mwaganu arĩkia kuma ũtongoria-inĩ rĩ tondũ nĩtũrenda thayũ rĩ nĩ atige kũrũmĩrĩrwo na mũndũ hingo ĩyo nĩ anyamaririe andũ aiya athũkia bũrũri no mũhaka tũkorwo tũrĩ bũrũri wa kuga atĩ ona ũngĩkorwo wĩ level ĩrĩkũ kana nĩ president kana nĩ governor kana nĩ minister kana nĩ kĩ ona level atĩ watho no mũhaka ũrũmĩrĩrwo nĩ mũndũ wothe na ona woima wabici nĩ ndũkuga atĩ rĩu no atigwo ĩ atĩ tondũ nĩ atĩ ũhoro ũyũ wa kuga atĩ ũhoro wa peace tondũ atongoria aitũ nĩ mahĩtagia mũno ũkona mũndũ na nĩho rĩu tũkuga atĩ ũhoro wa kũiga indo mbere mũndũ agakaiya ũkona mũndũ ndararĩ kĩndũ nĩ athiĩ ambire kũgĩa na mahelicopter andũ aya nĩ gũtwĩtĩagĩra gũkũ atĩ thaa ĩrĩa nayo ya goro mũno nguo iria nacio cia goro mũno na gũtinda gũkorwo ndũĩ kũigira atĩ wahona humbĩra kĩ humbĩra nda andũ aya maratuonia openly ũkona mũndũ ũcio gũtirĩ kĩganda atĩ akĩte
uti biacara areka tungimenya kuria mbeca ciroima no nĩ indo cia andũ kũiya indo cia mũingĩ mathibitarĩ nĩ macio nĩ magire ndawa macukuru nĩ macio ciana nĩ ciagire mbeca cia capitation mabarabara nĩ mathũkire ciana ici Gen Z na mawĩra no nĩ tondũ nĩtwĩtĩkagĩria andũ aya aganu mako mareka waganu tugacoka mũndũ ũcio ũgatuĩka atĩ nĩ ararekererio na nĩkĩo tukuga atĩ ũtarakonta ũhoro ũcio toguo rĩu professor wiga tũtirandikana ũhoro wa Raila atĩ mbeca iria enacio kana tũrandikana maũndũ ideas ciake koguo na ithuĩ andũ a bũrũri rĩ no moko nĩ twĩcũra nĩ twĩũrie nĩkĩ gĩtũmaga tũtuĩke atĩ andũ aganu nĩo nginya rĩmwe tũrathiĩ tũkamahe kura mũndũ ũkona piũ mũndũ ũcio nĩ mwaganu nĩkĩ mari nĩ mũndũ ũiyĩte na no tũreka atĩa tugigate ona mbeca icio nĩcio ũrenda utukati nĩcio ũrenda kũhũthĩra ũka kũra kura nacio ona wewe ũtongoretie bũrũri reke twari ũhoro wa ma nĩrona andũ matũraga mathiaga gũkũ State House na ndĩ mbeca citũ iria kati irahũthĩrwo andũ marathiĩ makĩheagwo mbeca makĩheagwo na handũ wa mbeca icio ihũthĩrwo gũthondeka bũrũri value system ya bũrũri ũyũ witũ no mwaka tũcenjie tondũ gũtirĩ bũrũri ũngĩhota gũthiĩ na mbere ũtarĩ na values values atĩ nĩcio tũrarũmĩrĩra values atĩ ona anako nĩ tũrakorwo tũkĩrĩ na argument gatagatĩ-inĩ gaitũ harĩ values tũrĩgate ici values ici rĩ nĩcio igũkorwo igĩtongoria bũrũri ũyũ mũici tũtikũmwĩtĩkĩria mũndũ ũrathiĩ kĩmaramari nginya kũruma andũ mũndũ ũtararora piũ tũkona atĩ anengerwo ũtongoria gũtirĩ ũndũ areka na ũtongoria ũcio wa gũteithia andũ nĩ gũthiĩ gwĩteithia no moka tũkorwo twĩna values icio na kahinda karĩa twĩnako kega ga gũcenjia maũndũ macio nĩ 2027 no tiga gũtuĩkaga andũ a kũnegenaga no gwakinya gĩthurano-inĩ tũgacoka harĩ kĩ mĩtugo ya gũthura andũ oru andũ ega moimĩra rĩ tũtiramenda matakĩrĩ na indo tondũ matirĩ na indo matirĩ na kĩ twenda mũndũ mwaganu akoe na indo tũkoiga atĩ tarĩu he kahinda ndarĩ Uber-inĩ tũgĩthiĩ tũkĩaragia na mũndereba ũcio wa Uber ngamũũria rĩu rĩ toni tũceme tũgũikara atĩa akanjĩra atĩ ithuĩ rĩu mũndũ ndangĩkiumĩra mũgũnda-inĩ atĩ gũthiĩ gũthikĩria mũndũ agĩkorwo ndarakiuma kĩndũ ndĩramũria we rĩ ũraria na itherũ kana ũraria ũhoro wa ma akanjĩra rĩu rĩ hatirĩ bata wa kuumĩra mũgũnda-inĩ agĩkorwo ũrathiĩ ng'aragu-inĩ ũtige wĩrorereka atĩa ndĩramwĩra rĩu agĩkorwo icio nĩcio hakiri ciaku nayo wagĩthura na ũru ndũkananegene mwana aga mbeca cia capitation ndũkananegene waga ndawa thibitarĩ-inĩ ndũkananegene agĩkorwo nĩ wakorwo kwĩna barabara ĩtarĩ njega tondũ hakiri icio rĩu ti hakiri njega koguo no moka twĩcũranie mũno tuge atĩ 2027 no moka tũcenjie mĩthuranĩre itũ na tũkorwo twĩ serious na ũhoro ũcio no professor tũkũrora the bills iria irasainĩtwo njenga na kuna nginya nyamũ iretwo physical and virtual assets cia kwĩna maũndũ megemaine no ndiũkana akĩna bitcoin watuka watho ũcio wokarĩ nĩ ũkũgĩa na exchanges ciaku cia nĩ gũtwĩra o tene ciatagwo reference ciatagwo atĩa tumetaga atĩa gũkũ andũ maikagio maga kũrĩha mathirĩ CRB nĩ ta ithatũ no ituĩkaga nĩ kambuni cia arũme o ta icio nacio njenga cia bitcoin na crypto gũcia kwĩna ta igĩrĩ kana ithatũ igũkorwo o indo cia thuri no professor ena andũ marauga atĩrĩrĩ ngĩenda kũregana na ũguo wakĩria Roiga rĩ ti ciana ithiaga njenga kuoya indo nĩ ũkoraga tarĩu agĩkorwo towe nĩ ũrũgamaga Mũrang'a njenga rĩ nĩ kũrũgamagwo ũkerwo kuna kamete ya kanitha kwerwo rĩu rĩ tũrenda kũrĩkia tarĩu wa mbere njenga kwĩna andũ rĩu ona kanitha mũno ciria itinyĩte rento nĩ ikũrĩka by 2027 na itikũrĩka atĩ tondũ wa indo cia andũ nĩ indo cia mĩhuko ya ateti rĩu atĩ ũkoraga ũkerwo atĩrĩrĩ oya karamu na karatathi nĩ amararũgama gũkũ Professor Peter Kagwanja good na ũngĩ mandĩkĩre kandi na hĩndĩ ĩyo na ti mũndũ wa kanitha ĩyo yanyu Ngai ũcio wanyu mwĩtĩkĩtie nĩwe mwene igũrũ na thĩ rĩ ndarĩ indo no nĩ cia Kagwanja na Kagwanja athiĩ rĩ akaheo mweke akageithania nake akaruta kĩndũ nĩguo gwaku kwarwo kũrũ rũcinĩ rĩ njenga toguo wakiria Roiga rĩ agĩkorwo ũgwĩtite delegation nĩ ũbatiĩ gũkorwo atĩ andũ marĩ na mahũre na ũcoke ũkunye nĩ ũgũkunya nĩwe no Mũrang'a mũtu gĩkũyũ wega gũkunya rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ manengerwo tigiti kũndũ gwagũcoka tuka atĩrĩrĩ njenga gwakua rĩ we nĩ ũgũraga mathandũkũ we nĩwe ũrutaga ngari ya gũkua mwĩrĩ nĩkĩ tondũ nĩ ũrenda kura
koguo kora andũ arĩa njenga mararũgama akorwo na mirioni 50 kana 100 rĩ tiga ũtira ũgĩthĩnia andũ tondũ andũ nĩ hĩndĩ ya kũrĩa toguo mũthuri ũcio wagweta nĩ mũndũ wa Uber akaumĩra tondũ kwĩna kĩndũ arainũkia so ona andũ mareciria atĩ njenga atĩ kwĩna ũndũ mũnene ũgekĩka 2027 wagwekora atĩ outcome will be the same nĩ mbeca nĩ cakeri reke tuge atĩrĩrĩ mbeca na siasa ititiganaga mũno kũndũ guothe nginya mũndũ mũthĩni ta mũndũ gwĩtwo Obama nĩ abandilizagĩrwo mbeca na tondũ campaign nĩ kwenda ũrehe advertisement gũkũ wakora mũthuri gwĩtwo SK Macharia agakwĩra advertisement ya ithaa rĩmwe nĩ 100,000 matatũ waigua rĩu hau rĩu agĩkorwo nĩ advertisement 10 rĩ waigua wĩna milioni cigana ithatũ cia advertisement iki hĩndĩ ĩyo nĩgetha ũke Nairobi wĩna ngari ĩrĩa wĩkĩrire maguta na tondũ nĩ hĩndĩ ya siasa wĩna arũmĩrĩri ũgũthiaga na ngari ta 3 kana 4 you are a president unto yourself ũguo harĩ cost cia campaign iroka ti ũndũ wa raia nĩ twambe tweherie raia mĩrigo ti ũndũ wa raia nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre itũ na ũrĩa tũmĩbangĩte o ta ũrĩa ũkuona atĩ barabara citũ ciothe nĩ ũndũ wa nyamũ ciĩtagwo potholes cia Sakaja na arĩa maratwĩkĩrĩra portfolio barabara ngari citũ rĩu tũthiaga ngari nene ũtarĩ na V8 kana Prado ukona barabara na we nĩũrona wĩna thĩna gũthiĩ ona wĩna gakari kega ta Mercedes rĩu tukiuge harĩ mũtũrĩre twĩthondekeire ũratũritũhithia ũtũro nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩbangĩte na no ũhoro ũcio ũgathiĩ nginya siasa-inĩ woka makanitha-inĩ makanitha kũruta mbeca cia gwaka kanitha is part of your obligation tondũ na kĩrĩkanĩro wathoma Nehemia na Solomoni na arĩa angĩ magĩrĩire igweta nĩ gwaka nyũmba yake ya Ngai tondũ hatutire handũ tũrĩ twerwo atĩ Solomon nĩ athire kũrĩa Taya kana Lebanon kũgĩra cida nĩgetha ake nyũmba yake no nĩ tũĩ nĩ athire kũu guothe akĩũngania indo nĩgetha ake nyũmba yake ya Ngai ũguo gũteithania na andũ tũnĩthia harĩa handũ hegũtwo Kaguthi Kandara ngite thabarĩ igĩrĩ ndigarĩtie ya gatatũ twake kanitha ya kĩhumo gĩa Kũrinũ harĩa mũkũrinũ wambĩrĩirie wa mbere ũheirwo kĩremba kĩa mbere tondũ rĩrĩ andũ acio nĩ mekwenda ũteithio na tondũ no ũkorwo matikĩrĩ na andũ acio agũkunya rĩ no nginya nao ũngĩrutĩra tondũ nao nĩ muona we nĩ wagĩ gũkorwo mũgeni wao rĩ makwĩra ũgoka rĩ no waigua matina kwĩra kĩrĩa ũgoka nakĩo hĩndĩ ĩmwe nĩ ndirikanaga twathire twakinya kanitha ũcio twarora andũ arĩa marĩ kũu na target ĩrĩa twarĩ nayo niĩ ngĩamba ngĩmaka tondũ kanyamũ karĩa ndinako nĩ kanini tondũ ka mũcara wakwa kana kanyamũ karĩa ndĩreyonera na andũ arĩa ndacoka kuona hau rĩ nĩ andũ anini na tũtanyĩte twenda 1.5 or there about Reverend Bora Bishop wa kanitha ũcio tondũ akĩrĩ hau la Bishop rĩ akiuga atĩrĩ nĩ arotirio tuku atĩ tũgũkorwo tũrĩ anini no indo nĩ tũkũruta nyingĩ no ndanatwĩra ũguo mbere atwĩra tũrĩkĩtie kũruta atĩ nĩ ndĩrahotete ngoja tũgũkorwo tũrĩ anini no indo tũkũruta nyingĩ na twarutire indo nyingĩ na twarĩ andũ anini mũno ũguo niĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩgakinya nduĩke nĩ ngaikarĩra gĩtĩ o kĩrĩa Ngai agacagũra ũndũ wa mbere ingĩkorwo nĩ ngakorwo na hinya ũcio nĩ ngakorwo na kagĩna ka makanitha as part of the national budget tiga gũteithia makanitha maũndũ mao tondũ ithuĩ tũrĩkĩrutaga mĩhothi itũ na taithi citũ no ka welfare tondũ mũngeretha nĩonete kũrĩ na bata aige kagĩna kau nĩgetha kanitha igaka alliance igaka mang'u na igeka maũndũ ma social welfare tondũ gũtirĩ andũ me well disposed tũngĩtĩkĩra tiga andũ a faith kana nĩ athuri a kĩama kana nĩ kanitha kana nĩ mũithĩramu gũtirĩ andũ well disposed kũndina maũndũ maitũ ma social tondũ na thukuru iria njega mũno andũ mathomeire ũmũthĩ ya Moi wa Kĩbakĩ na arĩa angĩ nĩ cia makanitha tiguo ũguo kĩndũ kĩrĩa tweka independence twariganĩirwo nĩ makanitha tũkĩmarega kuma consider no rari horo wa mothe kana marĩa across the board tondũ no akorwo Catholic na arĩa angĩ kanitha ũrĩa ũngiuga nĩ mũtongu mũno rĩ rĩu ũmũthĩ mbeca rĩ nĩ makanitha ta sitam andũ marakorwo ati mũhothi wĩ wiki nĩ ũrathira milioni 10 milioni
hari handu thiaga no hari assets ni ta kanitha rigo ta Catholic muthenya umwe muhothi wa muthenya umwe ni muhothi wa makanitha mamwe miaka 10 uto cio ndukibatie ukiheo no tubatairio kuheo ni uria mureka what it is that you are doing tondu no nginya mungiri confine wira wa kanitha that's where how no twagia na independence tutia tondu tuga mufia ni atwire tuhinge maitho migunda itu ikiura tukigia na critical mind tukira gwiciria ruru yaki ya institution icio welfare institutions na tondu matire na kagina ndiri turi na ndungigikua ari angi makiriaga ri riu kanitha nawe gatuika ikagera strategies cia kuoya mbeca hindi ria ikota gwika atia kota kuoya riu strategies igathie igakinya handu nginya ni irarakaria Ngai ni maundu mamwe marathi na mbere riu ni tukwendwo ninge tuikare thi tunanire njungwa tu define wira wa makanitha maitu tondu ni ndigathi kanitha yakwa ndekuhotha keri ndigetwo kanitha ria ndungataga kana iria igoka ijite ndege guthie tondu ngito nginya ndute milioni ona ciringi ciakwa 10,000 ni njiganu ciakwa 5,000 ni njiganu na ndikaigua ndi nyihite gucia nie no ni ndiaro thire wa kanitha tondu ngithikania nyo ningakuhe 100,000 ona ndurage kwica maneno na niguo ni ndacio ningakurehe no korwo nduretha giti no kona bata wa gwaka kanitha wake acha niona ona kanitha iria njakite hari kanitha handu hetagwo mukerenju amine ha gwitiga mukerenju ni yuthoni wathie ngindari ni ukora kanitha twakire ni undu wa muthuri uria wandarire no wandarire ndi mwanake munini wetagwo Finihas Gitau agatune muthuri ucio anjitaga every Saturday morning akanjikaria hau akagorera mandathi na indo iria twana twendaga kuria agathomera kirikaniro athomere kirikaniro kuma Genesis nginya mwisho tukirikia na Gikuyu na akandaurira tukathii uguo miaka itanyihire 3 ni undu ucio indi ria hurukire ri ni twathire gwake ni aturite ikacigana 3 na tugiaka kanitha handu hariku ono umuthi tondu guci hari Reverend Makirio hamaragithikiria tukirutite wira ucio nao tugaka kanitha yo nekarika na riu muthe imwe ya kanitha iria nene muno wathi gwitu Kenya njeru ni ndi wa Catholic no kanitha uria uthiaga nyumba yakwa twi Kenya njeru ni ACK ugu ni ndathi Kenya njeru ni ndikaga wa ACK tondu ndugikara kuria andu akumata matari na kanitha ucio ni twakite ona kuri kundu tutarikitie mareverend maria makoretwo ku gutiri ukaga ku tukarega gutwara cukuru wakorwo kite utari na undergraduate ukamba uthio ambirie wiyandikithie ucoke waikaranga wike masters riu reverend Kabiru ni canon Kabiru gwicie ni rathikiriria na aria angi tutika koguo ni undu wake tondu woka gwitu ngithie wi muge kuri ura wokite ni uguteithia ra wakori akorire so tutika koguo ni undu wa siasa acha okay riu thina ni atiriri niguo mundu mwe utani ngakorwo muthenya wa kiumia ndirathi makanitha maigana matano tumagira ta mbeca cigana kanitha ni platform ugathi kiroko ACK ugathi kuria kungi atugikinya tha 8 uthite makanitha maigana matano ku ni kwikati ni kunuha wakorwo rathie Kenya njeru kana urathie Gida uthie kanitha no uthie kanitha tandu ari angi no ikare thi no rikie Reverend Kifugi ni wathie kumatha mwa Reverend Kifugi wagathuki ni aramenya uria ndiroiga tondu ni ndathi gwake ndaikara thi kiroko ateti mokaga makiaragia magithia ata itare mutetini magoka mundu akaria ino amenya ndi hathi handu ni guikara hau nginya maundu mothe marethi no ni urehe mweke wa kwaria riu uri ona korwo ndi uteti ndiretha ri ndikiri professor ri andu matiukire kurugura ndirakiuga ona gikondi gitindiraria na no ega gukorwo tukimenya tondu naguo kanitha ni urakorirwo ukiigwo ratiri-ini ingi ni ukurikana 2022 kanitha uraigwo ratiri-ini ingi ya gukorwo ikiurio ciuria ndikiru muno cia ni atia kuranthire kana kanitha no wonire na no sorry jamba ya Wĩra kaide mucokie tu clip ya ira ya kuma kuria Nyeri tondu njui ni kwanyu no ni wega twariririe to ici tondu muthi turaririe horo wa Rĩera ria Ũteti ona twegithakwo clip yo ni mugutucariria tukorwo tukimiona
turariria uhoro wa rĩera rĩa ũteti rĩera rĩrĩ rĩa ũteti nĩ kũmaanisha mũthuri ti Raila Odinga right honorable nĩ arĩkia kũhurũka mũthuri nĩ arahota gũkorwo agĩthima rĩera nĩ akũmenya rĩrĩa ekuongerera andũ mathiĩ street na nĩ akũmenya rĩrĩa ekũnyihanyihia andũ manjie gũcoka rĩrĩa ongerera no nginyagia arĩtwo erwo mũthuri twarĩria andũ ayaku mũthuri ti Kahiga rĩ tarĩkĩ hanini twanjie naye o hakiri mĩario ĩrĩa araririe ira andũ aingĩ nĩ mamĩtranslate mĩario hihi ya gũkorwo agĩthekerera mũkui na family yake angĩ makĩoya nĩ ta gũkenerera arakenerera angĩ makoya nĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ati tondũ nĩ aria nĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rwaria no he handũ aragwetira rauga atĩrĩ nayo kanitha muoka mwerũ bwana asifiwe arauga atĩrĩrĩ mũkoria nĩ bwana mugani nĩ bwana yupi ũyũ tũrasifu ta tuhe meciria maku ma mĩario ĩyo ĩrĩa okay nĩ ndagithikĩire mĩario ĩyo social media-inĩ na nĩ tuge we arĩ ta mũtongoria ndanaria wega tondũ mũtongoria ti mũndũ wa kawaida nĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo atĩ mĩario ĩrĩa ĩroima kuma kwĩ mũtongoria nĩ mĩario yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩa kũnyitithania andũ mĩario ya kũrehe thayũ mĩario ya gũkorwo ĩna kwanja gũkorwo atĩ kwanja kahinda-inĩ ta gaka rĩu mũndũ ta ũcio wa bata ta Raila agĩkuĩte na to we wiki mũndũ wothe kwanja ithuĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ tũtirĩ hũthĩra ya gũkorwo atĩ nĩ ũronekana ta ũrakenera kana ũraria na njĩra ĩtarĩ njega mũndũ egĩkĩte atĩ etĩtwo ĩyo ti mĩtugo itũ ya Ũgĩkũyũ koguo onako nĩ Raila kana ti Raila kana mũndũ ũngĩ ona wothe ona mũndũ wa kawaida ti wega gũkĩaria ũguo tũtikĩũĩ context ĩrĩa aragia nayo no thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ andũ aingĩ rĩ nginya atongoria rĩ kuma mĩena yothe ya bũrũri nĩ aingĩ mũno maragia na njĩra ĩyo ya ũtũrĩka ta ya Kahiga nĩ gũkorwo atĩ matikoragwo magĩka atĩ makĩiguo ũyũ nĩ tuge nĩ rĩngĩ harĩ mũndũ ũrakĩmũrekondaga arakĩruta no ngerora kũndũ kũingĩ kũrĩa andũ aingĩ makoretwo makĩrĩo mĩarĩte ĩyo kuma ũhoro wa andũ angĩ mĩena yothe ya bũrũri agakorwo araria na njĩra ĩtarĩ njega ya gũkorwo atĩ nĩ ya kũrakaria andũ koguo nĩkĩo nguga ũhoro wa values cia atongoria atĩ mũtongoria hingo ciothe ũkĩaria kana handũ hothe ũrĩ ta rĩu ta ithuĩ tũrĩ haha mwena-inĩ ũyũ wa Inooro rĩ kũrĩ mĩario tũtangĩaria tondũ ĩno nĩ platform ya kũnyitithania andũ na ya kũrehe thayũ na gũkorwo ĩna ũgima koguo nĩ tuge niĩ mwena-inĩ wakwa hau nĩ arahĩtirie na niĩ harĩa ingĩũria na ngũhopu nĩ atĩ ndikũmũtuĩra tondũ ona ibuku rĩa Ngai riugĩte ithuĩ tutirĩ ho gũtuĩra mũndũ we don't judge no ngũhopu onake mwena-inĩ wake nĩ kũhota gwĩciria na hoe msamaha agĩcũnge mũhera tondũ ũcio nĩguo ũgima kuga mũndũ gũthiĩ gwĩciria thuthuria na auge atĩ haha nĩ ndĩrahĩtirie kana ndĩrahĩtanirie na ndahoya msamaha gũcũnga mũhera is not a weakness ĩyo nĩ humility no ningĩ mũndũ wothe ũngĩhota gwĩciria atĩ ambie kuga atĩ ũyũ nĩo acio nĩmo meciria ma rũrĩrĩ ũcio nake nĩ mũndũ mũkĩgu tondũ ũcio aragia arĩ individual na ũngĩrora nginya andũ arĩa othe matanakenio nĩ mĩario ĩyo rĩ nĩ andũ othe nĩ bũrũri gũtirĩ mũndũ ũrakenio nĩ mĩario ta ĩyo tondũ tũkorwo tũkĩmenya hingo ciothe atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩigania na atongoria aingĩ nĩ makoragwo mena ũhoro wa ũkabira na tia to Kahiga wiki by the way nĩ atongoria nginya kuma nginya kabira ingĩ ũkaigua mũndũ ũcio aria kiugo gĩa kũgayania andũ na kwaria ũru rĩu nĩ tuge twaingĩrĩra Kahiga na twagĩrĩirwo nĩ kũmũingĩrĩra no twagĩrĩirwo tũingĩrĩre othe arĩa makoragwo makĩaria mĩario ĩyo tukuga atĩ no Kahiga arĩ o wiki no tũrore tuge atĩrĩrĩ tondũ ningĩ tũkorwo tũrore mũno tondũ harĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkĩte kahinda-inĩ gaka kuma rĩrĩa Raila atũkire nĩ eka kĩrĩa rĩ nĩ etwo na niĩ nĩ ngũtuma rambirambi ciakwa na nĩ kĩeha kĩnene mũno thĩinĩ wa bũrũri tondũ Raila arĩ mũtongoria wa bata no ningĩ tũkĩaria maũndũ maya mothe ma Kahiga na arĩa angĩ tũtikariganĩrwo maũndũ marĩa moru mekĩkĩte kwanja harĩ mawatho maya marahĩtũkirio ma 11 tũtikariganĩrwo tondũ twahota gũthiĩ debate twarie ũhoro wa Kahiga no maramario wake na mĩario yake rĩ tũriganĩrwo nĩkĩ nĩ maũndũ marĩa mekĩkĩte matarĩ mega kwanja ũhoro wa mawatho maya mahĩtũkĩtio tondũ niĩ kwanja mwena-inĩ wakwa ndĩ ta wakiri na ndĩ ta Mũkenya na ndiona ndĩ mũtongoria tondũ nĩ
ngorwo ndikio mutongoria yo nako ti mutongoria munene no haria ngorwo ndikiri mutongoria ona ithuothe guti mundu tatongoretie mundu ari no utongoria wake mundu ari na utongoria wake ndari president ni atwirire arataririe wega muno ndathikirie muno ari kuria Bondo agitaririe muno akiuga ati ni amenyire uhoro uyu wa gikuo kia Raila around 6 ni ataririe thaa 12 cia kiroko no ndacoka ndatara mathaa maria asainaga mawatho maya kimega mundu ni ekite atia ni etitwo ndamba ndarigwo atiriri ni henya riri kuriri ari ho inene ya gusaina mawatho maya na mundu ni etiro mundu wa vatana ni bururi wothe ni wina kieha ya andu atwambe tudie no horo ucio ucoke watuika wa saina mawatho moru mawatho mataringana Raila ni mundu ararumagirira uhoro wa democracy ararumagira uhoro wa utongoria mwega good governance na uhoro wa human rights cia andu ugacoka ugasaina mawatho magutunya andu human rights ciao mawatho matari ma democracy mawatho matari ma good governance maundu ma opposite uria Raila arekaga atia arugamagirira ngona ati andu ane tamaro tekaga advantage nigetha riu kahinda-ini gaka riu twari uhoro wa Raila ri tutuike te twambe tuligano no waganu weko wa gusaina ki mawatho maya koguo ona tukiaragia uhoro wa kahiga tutikariganirwo ni debate haria agiuko iri ucio ni tu mukondemto ni ari uguo na ti wega no tutikariganirwo ni uhoro wa maundu maria mothe moru mekitwo debate no ya uhoro wa ki wa mawatho to ni mawatho moru to mawatho maya ma computer maya ma cyber crime moru mawatho ma privatization moru na nginya uhoro wa migunda bathe twari uhoro wa cyber crime tukari uhoro wa kiria wa uhoro wa privatization tukarigana na mawatho make ma migunda tondu mawatho macio marahitukire ma migunda ni grabbing iria irenda guthondekwo yambiririe National Land Commission igatunywo powers ikambia kunengerwo cabinet secretary uhoro wa land control act ikatuika ati ni yacenjio undu ati nginya forene no makorwo mena power ya kwambia kugura migunda ya agriculture guku machina nini tutuike riu turacoka uhoro uria wa colonialism na by the ni ta kahiga kuigua ukiuga ni arehirie muno ni aba atuma apologies yake apologize ni uria arekire kana ni undu wa mĩario iria araririe na a step down kuma COG koguo ni njui ni tuko tukiaraniria na mwandiki witu tondu ni ta kuigua neka wega tondu mundu ni ahitagia bathe mundu ni mundu undu umwe ni ati mundu ni athia rimwe ageka ate agateguka na ageka urenda kuga ni kuhongoka ndu mundu no mundu tauwe tawere ekurie na by the way ni arakondemetwo ni COG marugite ne ma disassociate na miario yake no ni gugoda kuga atiriri wa mwega ta wa muru tunarikio tugire tumwitite muri athuri ta mutongoria njengari professor na wakirire kwi kindu gitagwo kunira kanua ngo ithige kana ithige kana ngo kana riri professor njiraga atiriri kanua ri njengari gakorwo karigicĩirio nĩ igua ĩtagwo magego nĩguo rũikare rwĩ rũbange tondũ anjĩraga atĩ rũrĩmĩ nĩ kĩbĩri profesa ningĩ profesa Ngũgĩ wa Njoroge anjĩraga atĩrĩrĩ tondũ nĩwona Kahiga nĩ apologize anjĩraga atĩrĩrĩ kanua nĩ ikahũ na atĩ ciugo cianauma kanua njenga ikoragwo ihana ithangu rĩa nauma mũtĩ-inĩ itingĩcoka rĩu kĩũrio professor andũ marauga atĩrĩrĩ so is it a representation of the formation he represent kĩrĩa kũrekire nĩ akĩrĩ hihi kũrĩa mararagĩria aroka kũhongoka no ĩyo nĩyo meciria tondũ kwĩna andũ marauga atĩrĩrĩ Njenga ũtongoria wa kĩrĩmarĩ tiga president Uhuru wa Kenyatta ũronekire retired president uthamaki wothe wa Mũgĩkũyũ ona arĩa marakumagia broad based tutinamona macakaite wega tondũ Raila Odinga gutire mathiko Gĩkũyũ-inĩ mũthuri ũcio atari tũngĩmatara haha othe matare mothe rĩ rĩu rĩ
professor nĩ design no nĩ kera no tageria kũhinyia ndeto icio wegega nĩ njũĩ nĩ atuĩka measured so nĩ igua ũrĩ mũthuri ũyũ nĩ mũthuri ũmwe wika arakaritie bũrũri maũndũ wakiri akorwo rĩu arakaritie bũrũri maũndũ wa bũrũri no gĩtwĩra ũririkane atĩrĩrĩ kahiga nĩ kũigua araiguirwo nĩ kũkũngĩ kũrario mĩario ta ĩyo kũhingĩtwo mĩrango reke twambe tuge atĩrĩrĩ twambĩrĩrie na maũndũ mega tũhũthĩre platform ĩno kwĩra Uhuru wa Kenyatta thengiũ tondũ nĩ aratũhumbire nguo handũ tũngĩratigirwo njaga na ngwĩciria nĩkĩo andũ maramũhũrĩire rũhĩ mũndũ ũrĩciragia Uhuru nĩ athirire pawe nĩ angwĩraga andũ ake gwetaga kaũndũ kamwe makarakara Uhuru ndangĩkorwo nĩ cia power ya Uhuru bũrũri ũyũ is immeasurable tondũ na William Ruto in the next 10 years ndangĩkorwo na power ĩrĩkũ tondũ power ya Uhuru nĩ moral power tondũ nĩ akoretwo enjoyete legal power constitutional power kahinda karaya na agathana na njĩra atĩ nĩ ekũhota no athiĩ Kĩrĩnyaga anyue cai na gũtirĩ mũndũ ũngĩnegenio na ũhoro ũrĩkũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũikia kĩara-inĩ ũru atekire tondũ nĩ athanire wega rĩu gũthiĩ gũcoka gũtũhumba nguo kũrĩa Gĩthumo na makĩria mũno ndiũ kana ndĩrĩtũ nĩ ũronire mũthuri ũcio rĩ thitha wa Ngenari ndana hiũha na ihenya gũcoka Icaweri araikarire kũu ta mũthuri wĩkinyĩire kuma rũcinĩ tiga rũcinĩ nginya mũthenya ũyũ ũngĩ thutha wa mathiko nĩgetha marĩe mũtwe na athuri arĩa marĩ kũndũ kũrĩkũ mũthenya ũyũ ũngĩ na matũrane na acoke amenye kana kũrĩ kaũndũ kangĩendwo kũrũmĩrĩrwo tondũ karĩa mũtangĩraririe mathiko-inĩ ũgima mũnene ũtarĩ wona ũguo andũ no mariganĩrwo nĩ ũhoro ũcio atĩ mũtongoria witũ ũrĩa twĩhokeire mĩaka 10 mĩhĩtũku na ũrĩa ũmũthĩ arĩ we ũnyitĩrĩire bũrũri ũyũ na njĩra ya moral power nĩ ararutire wĩra wake like a former president who is alive ũguo tukiaria cia kahiga na arĩa angĩ twambe tũcokerie Uhuru ngatho nĩ kũnyitĩrĩra rũrĩrĩ na njĩra ĩrĩkũ na niĩ personally ndaiguire ndĩ satisfied na njĩra nene mũno kerĩ kũngũĩrwo kũrĩa kũngũĩrwo Nyayo stadium na kũrĩa Bondo na kũrĩa Jaramogi University kũronanirie atĩ hatirĩ gathenya keho ka Mũgĩkũyũ na Mũnjaruo ndoiga ũguo nĩgetha rĩrĩ tuge atĩ harĩ kĩndũ kĩretwo kĩrĩa weaponizing gĩkuũ kĩa Odinga gũtua gĩkuũ kĩa Odinga rũhiũ rwa njora rwa kũnina thũ ciaku na kũrĩra mũno ta Kĩng'ang'i akua na nĩ ũramenya wega mĩaka 20 hĩtũkĩte ũtũragwo mũhũraga kĩroko na hwaĩ-inĩ ũkoria korwo Odinga akuire January 2024 ko Raila akuire January 2024 tũngĩrai nake nĩ angĩrĩ hau ndangĩraheirwo ngerenwa ira ndangĩheirwo state face kĩrĩa funeral angĩrathikirwo ta ithe ũrĩa athikirwo nĩ ya James Orengo nĩwona atĩ kĩrĩa thirikari ingĩhota kũmũhe nĩ gacopa kamwe na mũtiĩtĩtie chopa mũgakĩmĩrega mũkoigana tũthikie mũndũ witũ no ona mũrĩ o hau no mũrĩ o kamathiko na mwende kũheo gatĩga mbere mwarĩndĩra ihoro wa Moi na mathiko ma Jaramogi Odinga hau no tũrĩ ũguo tũmenyerere tũtikambĩrie kũhũthĩra mũndũ gwĩtwo Raila Odinga na wega wake ta rũhiũ rwa njora rwa kũnina arĩa angĩ na gwĩtemera na nĩguo tũrona gũgĩthiĩ na tũtigatinde tũkĩhenio nĩ andũ tondũ okũrĩ mũndũ kũhũthĩra mĩario ya mũndũ gwĩtwo Kahiga na nĩguo ari ũhoro wayo nĩgetha ũhũre Gĩkũyũ atĩ nĩ ũkuona Mũgĩkũyũ ũrĩa aroiga nĩkĩo ndambĩrĩria harĩ ha Uhuru ũkũhũthĩre rũhiũ rũu wambĩrĩrie gũtemenga Agĩkũyũ nĩ ũndũ wa 2027 thũ ciaku rĩu gakirip kau ga mũthuri ũgwĩtwo Kahiga nĩ ũkuona kambĩrĩria gũthiĩ na njĩra tũkirip tũtathiaga nĩgetha wambĩrĩrie kwa isolate Mũgĩkũyũ ona we mwene Kahiga akĩapologizaga already nĩ mũguĩ ũrĩa umire ũta-inĩ ndũngĩcoka kũũcokia ndũngĩũcokia nĩ mũguĩ na nĩ ũkũrũkire na wakorwo kũraga mũndũ nĩ akuire ndarĩ ho
Ugu apologies, yes, nitugucitikira no twambirie kwa acknowledge that saitani ucio rokire aragetwo tana ararekereria mugui ni ithue ene ni gutuhurithia tondu gakiripu kau gekunyitwo ni thu citu kambirie guthiururukio ati uyu niguo uge wa Gikuyu turiganirwo ati Uhuru no rathikire u Raila turiganirwo ati mundu gwitwo Kang'ata arari kundu kuriku kuria governors maitu mothe kuma Meru kinya kuria kungi marari kundu kuriku kou ona Gachagua we mwene tondu andu ni mataranaga ni erirwo ni mundu na ni njui uguo ati hatire bata wa gutinda ugithie uikirio mahiga tondu we ni gutwika debate etha njirenge ya gwika atia ko eulogize mundu gwitwo Raila na warora mitandao ya muthuri ucio ugakora ni arekiri uri ungika utariho no ni are tureheririe ngui ici cia guthi kugiririo ndagana gacira kau nigetha ngwire atiriri kuri ndundu cicamanagia tondu ni hindi ya campaign na kuri strategy groups no ukorwo muthuri ugwitwo Mutahi akahiga araragia uhoro uria waragio Bũrũri-inĩ na areciaria Gikuyu kia Nyeri andu mataraigua na riu ri twi hindi ya internet ati ginya we gwaku bedroom we umenyega muno uri ureka maundu maku tondu mahota gukorwo makirorerwo kana maundu macio ni wikaga wega kandu wikaga wega ithino kore tondu kwina ginya tukamera twikuo ati no gakuwe kare kilomita 5 nano cameras nano cameras kuri hau ndio horo wa kwihitha tora tugatũre hitha ni intelligence ati uhingage thimu ucio tigana no horo ucio nano technology ni yokire ati gukora nginya rio uri na tu hena nyamu ira translate instantaneously thiomi makiria igana rimwe uguo kiaria Gikuyu nduraria Gikuyu akio nduraria Spanish tondu mundu ya Argentina uraria na Gikuyu na keraigua na ki agi Spanish uguo Mutahi na ari angi aria mareci ni kuhitha ruthiomi-ini rwa Nyeri ati rurimi rwa chiringi tukaiguo ni mundu kuria wa chuchu wa muchai na chiringi na mundu ona ndete andu a Nyeri adiatha miakwa nyendeiri airitu akothe nyendetie Nyeri thini wa age ya technology ateja age ya technology age ya technology tukehitha ruthiomi-ini tondu kwina instantaneous translations umuthi nie discover wa China na gutiri mundu itandikagira marua mu China utaragia nginya Githungu kana ki tondu instantaneous translation gukwandikira na Githungu no iramutumira na Gichina wona riu ri turikie no horo wa Mutahi gwiciria watwika muteti na gwiciria wakiri ni gukuhoera andu akwanyu makona kiria wina kio uria ithue tuonete tukomba riri muthuri ndautagwo iguru no tu niguo tuone riri cia kurengwo igoti no anduta wagitwo mama jegadirio bwarake ndavura atiriri ta summarize kanyamu gakai akiore kiria eulogy ya muthuri Raila Odinga tukiandika handu uguo na Githungu ngimara ta summarize na yai agisummarize niwe aduteire nyamona Gikuyu riu ri mundu munini akirutana Gikuyu ndatho angiuga atiriri igithe ona ithue twina njega mane tweherio mwanake otoe Gikuyu wega no cio ndenda tuikirie kuma kuri muthuri ti governor wa Nyeri Mutahi Kahiga ni akorwo akiandika marua ni akorwo akiaria ruta press statement auga ndirenda ugukorwo ngiuga ni sore muno kuri family na kiama giothe kia ODM na kuri aria turutithanagia nao wira na muno makiria sehemu yothe kana the larger Nyanza region akauga ni ndirathie miario mathiko-ini kuria gwitu mucii miario yakwa irari yakwa ta mundu kiumbe ndirari miario ya ruriri na ndirari miario ya andu a Nyeri na ndirari miario ya kanju ya magavana akauga ni ndoya ikinya ria gukorwo I'm taking responsibility kawa ni ndetekira na ndoya ikinya
ria kuthie na mbere na kweyeheria ndeta vice chair wa kanjo ya governance. Ni marwa kana ni statement kuma kuri muthuri ugwetwo ndagitari Mwalimu Mutahi Kahiga akiuga pole sana ni undu wa miario iria araririe. Tuguthi na mbere na ukorwo tukirikira muno ona thiini wa maundu maria marahanika thiini wa bururi uyu. No turiariria uhoro wa political orphans. Turiariria riu twiha Mheshimiwa Raila Odinga arahuthikire gutema ni kurikana makigeithania na Uhuru akiuga twaikarire na muthuri uyu akinjira ni ndamurumire na ninge mwira ni wanumire ukinjita kimundu kiguruki, you know, makaraniria makerana na ukinyita mukaka nawe ukinyita you get nawe ukiuga ndi muriu riu agikinya andu makimaikoro makina na pole. Muthuri ucio ni arahuthikire maica-ini make mothe ona ndiwe riu andu marikaga atia tondu o mundu okira araragia cia Raila na uru wake ni boogeyman kabeta gwate boogeyman. So ni tukurania atiriri riera ria siasa riu rigukore hana atia political orphans mekurora nako ni tabarira ya Kimuri ndungigwa maundu ma kuma kundu gungitiga thiini wa Kimuri University reke tuikirie soke kaida atari kodene. Watu wa Meru na Tharaka Nithi mko tayari? Jipange na View Sasa Roadshow iko ndani ya mtaa wako. Msafara wa Muga FM na View Sasa utaanzia Jumatano tarehe 22 hadi Jumamosi tarehe 25 mwezi huu wa 10. Jumatano tarehe 22 tutaanzia pale Mwichione, tuelekee Kionyo, Kadhera, Kithirone, Idhongo, Kadheri, kisha tumalizie Getimbine. Alhamisi tarehe 23 tuanzie Kamachege, tuelekee Chogoria, Chuka, Kadhwana, Marimanti, Gatonga, kisha tumalizie Mukodhima. Ijumaa tarehe 24 tuanzie Gakoromone, tuelekee Muriri, Kangeta, Lare, Mutwati, Maua, kisha tumalizie Mekindori. Nayo Jumamosi tarehe 25 tunafunga pazia kwa kishindo pale Mitungu, tuelekee Nkobo, Kenjae, Ruire, Isiolo, kisha tumalizie Timao. Watangazaji wa Muga FM kama vile Jamlek Mwanonte, Mwenda Gichuru, Mutumanto Nairobi, Mugongo na Munene wa Kanunkuno watawakilisha kwenye road show hii ya kukata na shoka. Pia tutakuwa na Mokaya Junior kutoka View Sasa. Burudani litapeperushwa na wasanii bomba kama vile Saf Msanii, Kairo wa Nyenyenye, Kakland Murangiri na Florence Karani. Kwenye mix ni DJ Mr. Team. Jipange na View Sasa Road Show. Kuja ujipange, ucheze, ujishindie zawadi kibao. Migoda ndethiraga nigoro igiaga na nikio ithue Maonalads Limited turakonehera broti cia ngiriga na rimwe iria ni cia 1/8 of an acre kuria Kinamba Nyahururu na tugatwara andu makone Saturday no. O ringi site visit ni Saturday no na ndukariganirwo kuria Kagudo Road twina broti cia 600 kuria Muiga cia 500 na no tuhurire thimu 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Ruiru Mabati Factory abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wage na riri wa mwanya. Endia megato a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigira order yaku tugagukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wafici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700.
Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Haya, leo tuna mugunda mweru Green Nut Gardens Phase 5 matu. Mugunda uyu turakwenderia ngiri magana meri cash na ngiri magana meri ma 50 installment. Deposit na ngiri 50 balance ukareha na mwaka. Wira witu munene twithie ni kuruta andu ukombori-ini tukamatua komborithania na broti citu ciothe ikoragwo na ready title deed. Mugunda uyu haku muno na barana ni mugunda ungigura na rucio roke gwaka. Mr. Jenga, mugunda uyu ri wina title Oproti na title Oproti na title Oproti na title Hore Thimo 0798 555 444. Nekewe taraida Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Kansa ya nyondo niguo murimu uria utongoretie guku bururi-ini. Makiria ma andu 7,200 ni manyitagwo ni kansa ya nyondo na andu 4,000 magakua o mwaka. Ungiigua kaundu gatari ga kawaida nyondo-ini yaku, cera thibitari o wothe uthurimwo. Ndumiriri ino wareherwo ni kambuni ya Royal Media Services. Ni tugwiciragia. Ungienda rwimbo ruru rutuike rugambi thiini wa thimu yaku hihinya *860*282# no ririkane Inoro nikuo mucii wa aini othe. Mwari wakwa arani ndari ahitho ndu ona omwe ndina uma ati hena undu wa bata na ndarenda kunjira kana ndungihota gwetwira matua mega koguo ndukundwira umuthi we no kunyinamirira wa nyinamirira hindi iyo ingi ngatigirira ni maru macio maku wandureria ndari na wakwaria nake angikorwo we niguo uraigua wicirie maria aragerera nä ngatho nyingä må no må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rwa å thä Jabaira nä ndetwo gå geithie må no nä må thuri ti Mwangi Kionjori twarä nake mraina muthuri Mwangi amenya mathiko magakorwo me county-inä yake I mean constituency yake na må thuri å ngä å gwä two Isaac Ngige anjire Kenyaite no mararwä ra å horo wa maä Ambassador Isaac Ngige nä kuma kå rä a Kenyaite Darasha location kå rä a kwanyu Jabaira maä nä mekä rwo kå ndå kå kwanyu by the way ona no wega ona gucia nä twatå mä rwo ndå mä rä rio ya ithe wa Kanja muthuri aretwo Mr. Weston Kirocho Kanja na Weston Kirocho Kanja of course akihurukite mweri 14 October 2025 na kahurukio muthenya wa Thursday muthenya wa rucio 23 October 2025 kuria gwake mucii Thome Village ne Laikipia Matanya sub location Tigith location Laikipia Central sub county thina wa Laikipia county ni muthenya wa rucio kuma thaithan support sana muthuri Kanja ni ndo agutigwo ni baba muthuri Weston Kirocho Kanja ati hekando tukuria tutina kuta ni kindu ekari tutina kuta ira tukuria tu horera muthuri ni miario yaku rimwe ehengecaga ndukana iko kianyereke itarere engerana nakio muri athoni rwe tutigicuhaga na uthoni tigicuho guo titikanagia na inyue muno oro wa kunduta iguru ndaigua ndituhira nä tå kwendaga rä rä nä mĩario njenga kwendaga gå thoma nä yo ĩkoragwo ĩkĩnoria harĩa he handå gå kinyä te nĩguo rĩu tũkugaga atĩrĩrĩ wĩ mũtongoria harĩ indo igĩrĩ wagĩrĩirwo gũkorwo very careful about
ya mbere nĩ microphone microphone ya kerĩ nĩ mũingĩ tondu hĩndĩ ĩrĩa harĩ na andũ aingĩ na hena microphone nĩguo rũrĩmĩ rũtuĩkaga rũhiũ na no rũgũteme hau nĩ kuona rĩu haha tũrĩ. Do you know in 2 seconds ici professor no athire ũndũ mũndũ Kenya ũkenda kũthikĩrĩria kana kũnjigua kũringana na ũrĩa ũkũigira mĩario yaku kana no tũcine bũrũri rĩu ndũrari ũhoro wakwa niĩ gũthira mũndũ kĩũmbe mũgũtĩte wega mũnjĩtire wega na wendo mũingĩ mũno no ndoka haha ndakahingũra ndarũrekereria ndathira nĩwona haya no rũrĩmĩ rũu no ruo rĩcoka ũhũthĩre rũnini andũ aku tondũ ta rĩu ndigwĩciria mũndũ gwĩtwo Kahiga in his imagination nĩ aroigaga nĩ rũrĩrĩ anina tondũ ithuĩ tũtũrĩte tũrĩ andũ akwĩrwo 41 against 1 na makoragwo mategete tuge kaũndũ nĩgetha kahũthĩke gatwa isolate ũguo wĩ mũtongoria wa Gĩkũyũ nĩ wagĩrĩirwo kwĩrora mũno ũrĩa ũroiga tondu ũrĩa ũroiga no ũhũthĩrwo gũgũthitanga tũkĩragwo na mawakiri ũkire ũkanyitwo tondu ũrĩa ũkũnjĩra no ũhũthĩre kĩ igoti-inĩ rĩa kũrĩa tũrathiĩ igoti-inĩ rĩu ũguo tũkwaragia ũhoro wa kahinda-inĩ gaka Mũgĩkũyũ nĩagĩrĩirwo gũkorwo arĩ extra vigilant kana mũndũ wa Mount Kenya akorwo arĩ extra vigilant tondu kahinda gaka nĩguo Raila wa Odinga akuĩte atuĩka rũhiũ rwa njora rũngĩtũtema nguraro tũtangĩhota kũhona weaponization of Raila Odinga in the 2027 politics is the most dangerous thing you can imagine today. Ũguo tũkwenda tũthiĩ kahora nĩgetha rũhiũ rũu tikahũthĩrwo kĩ against us. Nĩ ũkuona rĩu kamũtandao kau ka mũndũ gwĩtwo Kahiga rĩu nĩ koimire moko nĩ mũguo ũcio tũkwaragio ũhoro waguo ndĩritũ rĩu mire kĩrĩa ũtainĩ rĩu ũndũ gũthiĩ ũthiĩte ũrahiũrio kahiũrio nginya arĩa marĩ kũndũ kũrĩa igũrũ piu ũkuona kũndũ gatranslatetwo araria haha na Gĩkũyũ no karatranslatetwo one by one in English, one by one in Kiswahili. Ũguo ĩgatuĩka ĩyo nĩyo yario ya Gĩkũyũ tondũ wa kĩ tondũ mũtahiti mũndũ ordinary nĩ governor wa county ĩrĩa Kibaki aciarĩirwo nĩ governor wa county ĩrĩa Gachagua oimĩte nĩ governor ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Kĩano agũranĩte nĩ governor ya kũrĩa Nyachai agũranĩte Nyeri is not your usual county nĩ kũndũ Gĩkonyo Dan Gĩkonyo na Betty Gĩkonyo maimĩte matũthondekaga mĩrimũ ya ngoro so Nyeri is not your ordinary county ũguo gweta Nyeri na njĩra njega yeye nĩtiguo ndĩrakiuga rĩu kumĩte andũ kĩrĩa ũndũ wĩra gwitũ Mũrang'a nĩ ithuĩ tũĩ mbeca mũno nĩ ithuĩ twĩna mabengi na kũu no kumĩte wa cũcũ na wa nũgũ so don't do kũrĩa wa cũcũ na wa nũgũ moimĩte rũgongo rũmwe wĩtagwo kũrĩa rwathia mathioya ũguo na kũu nĩ kũrĩa andũ makomaga ũgakora wĩna macani so na njĩra nguhĩ nĩ ngwĩciria rĩciria rĩrĩ ya mũtahi ku apologize nĩ wega na nĩ agĩrĩirwo gũthiĩ the highest platform angĩthiĩ nĩgetha mĩario anyitithanio nayo ũguo gwĩciria wisdom tũtingĩambĩrĩria kũmũcondemn no ndĩritũ twarie ũhoro wa ma mĩario ti ya mũtahi arĩ wiki nĩ mĩario ĩnyitĩtwo nĩ atongoria angĩ kũndũ na kũndũ na no wĩna right ya hold your opinion tondũ wĩ mũndũ wa Ngai na Ngai agwĩkĩria mĩhũmũ na ndakwĩrire ũkona nĩrĩo ũrenda kuga mĩario ya Kahiga rĩ ti isolated nĩ rari kũndũ kũngĩ no it is shared by many people no rĩrĩ ũmenye ũikarĩire gĩtĩ kĩa mũingĩ don't bring us problem ithuĩ tũtena kĩ meciria macio reke matuĩke maku private na gwaku na mũtumia waku kana na mũthuri waku no ndũgatũrehere kĩ mũingĩ-inĩ tondũ kĩ Mũgĩkũyũ kuma tene no nĩ Mũgĩkũyũ na tũthikĩrĩrie wega mũndũ akua kana ng'ombe yakua tũticokaga kwaria ũhoro wa iria rĩayo ũrĩa rĩarĩ nini twambagĩria kwaria ũhoro yarĩ kĩ na iria rĩingĩ imata rĩrĩa nyuagwo nĩ ciana ikanora ĩganagwo yarĩ iria yakua tondũ yakua rĩ ũrambĩrĩria kuga ndĩarĩ iria nĩgetha wĩke atĩ ũkamĩkame
so githu ngigwitikiria wari uhoro wa mundu mukuo in a negative way ona ne turatwire turwaga bara na rikio gucokurikia no horo wa uhuru bara iria maruite na muthuri ucio kuma 2002 tondu nginya muthuri ucio nigetha oime kanu oge Kibaki tosha no bara cio na uhuru macoka matitimura na 2013 matitimura na 2017 oteno orengo aruga moiga ati andu mehane maigire kura ciaku yes riu maundu macio mothe bara icio cie hau no kindu kiria kia bata ni atiriri yakua tugaga yari iria ringi tutitindaga horo wa haria uria yatuhe kamunyiri tutindi oro hau ucio ti ugikuyu tondu niwe twagirwo gucokaga unduire witu na wakiriye kugite ogwa tugacoka unduire witu nigetha tuoe ugi wa maithe maitu tutigakorwo tugicoka urimu-ini waki wa muthi torugo gutindu wa kahiga ni apologize no kuri group within that group marabiria kwaria maundu kuri group cietereire muthuri uyu atwikane mambiririe kwaria uguo muthuri ucio araragia nduriko ndugo merio yario ni kahiga na ni apologize ri uguo rauga atiri kwina ndundu andu mararia kundu kuriho muno ati nturiona miario matuko mangi meguka ni na riu ri turi mo gikuni gundirakuco ni hango igatiriri reke tuikare na uria tuwi icio ni citu na tuthii uguo tuthiete gutiri mundu tangihota kuikara thi ere muriu kana mwari mundu uyu tukiaria uma kwahanaga uu no wimaje agithaku giaku ri ugane ng'ombe ya riri ya tondu ucio niguo ugikuyu na niguo ugi witu nditikiria athuri and please mwala let me be the devil's advocate togikuyu-ini miario ino no irario kungi kuhingitwo mirango kahiga ni uria kurai na mundu in fact ungirora clip iyo ona ni mundu urari kundu na thutha urokite mathiko aroya miario arashare koguo nyamu ici thimu ici na andu ni maratheka muno akiaria magatheka muno andu marakenete muno makenetio miario yake muno so most probably ona mucei wa ga clip gaka ri ona kiarasheaga kaundu kamwikira mawigui mega ati aigua tu mwako nojitikirie tunduke the devil's advocate togikuyu-ini ona koukuo kwenye kwao no kurario andu mahingite mirango koguo riera ria bururi uria kindu gigwitwo siasa ni ukori hanate kumanagia na haha gutire ru mundu muriuga atiriri ule jamaa wa vitendawili ule jamaa sijui ya nini ni hera kwi andu marauga atiriri riu reke tuone githe ndari broad based reke tuone githe ndari kuna reke tuone niki tukuona thiku 40 igigathira iria ithuĩ twita Africans tuhuthagira thiku 40 tukauga atwike mutuweri ni maundu mariku ciathira tukuona thiini wa bururi uyu happen including political orphans kana ciana cia ndigwa cia giciasa otoguo ni nditikani na pioti maundu macio riu akonta kahiga ararie kuri andu aingi mako makiaria uyu ni kutwika ati ni anyitikanire tondu hari mundu wake murekondire na ti undu mwega ni twaiguthani ithuothe ti undu mwega na to kaiga ona kuri atongoria angi nginya nduriri ingi mauko makiario mitugo kiyo na tondu taru kiroko ri no tukoragia ndeto icio ri kuria thiaga gym ona ni njiri ugugeithie ni coach witu witagwo Elvis abu so ucio Elvis ri coach witu ni mujaru hoima hau mundu turathaka nake mukarijini hoima mugikuyu hoima kira mugithi twarania ati ithuĩ turi haha turi arata turathaka hamwe na hatirĩ na division hatirĩ mundu ureci horo wa kabira yake andu a kawaida matikome na mathina macio atongoria nio moka magatwehera maundu maya make mokathia na kwaria mĩariĩte ĩyo tarĩu nĩ njũĩ government bloggers mekwambia kuoya clip kau ka mutahi mambie kuona tarĩ horo wa rũrĩrĩ hatirĩ handũ agĩkũyũ marokĩra hau
ucio ni mundu binafsi uraragia uguo rä tondå kå andå mekwenda kå hå thä ra å horo å cio gä ciaca må tai o gå tå iga nä eka wega nä gå kå apologize athiä apologize kå u na å horo å cio wä ke atä tå tigane naguo tondå å cio nä må ndå å mwe å raragie maå ndå matarä mega no tå tikarigane nä maå ndå marä a matå konie ta bå rå ri na tå tigetä kä re kå gayanio tondå nä kä o nguga atä harä maå ndå maingä mekä te matarä mega nginya mawatho maya mahätå kä tio no rä u andå arä a mangä korwo makä å horo wa kå rehe division twambire rä u kå riganä nä maå ndå marä a matå konie ta bå rå ri na nä mo marä mbere itå na nä mo mena bata nä tondå no tå ikare debate nene ya må tahi tå riganä nä kä Raila rä andå aingä maragire kå må praise rä u na nä o maramå hå raga taniä ta rä u o ta å rä a twauga må thuri ndarutagwo igå rå pole hanini tu reke tå igue å horo council of governors yaya me live nä kä o ndatoka atä asante sana thank you thank you very much the chair is finished. That's it. Thank you. Thank you. It was straightforward. Thank you. It's posted on the wall as well. Thank you very much. Thank you. nä njå nä tåkorwo tå kä thaka mä ario rä ngä na wakiri metana nä å ndå tu wa å horo wa må ndå gå toka iga koguo nona ciaca harä ikinyä te na ngwä cia nä marona atä rä rä mä ario ä no yahota gå tumå ra ngå ingä ngå ä gå kå tå taracirie å horo wacio na å ririkane ithuä Nderitu ametaga gä kå kä a må hurunjå ko gå tirä kå ndå ithuä tå tarä yeah so pole go ndaiguithania nawe to tani ni hakwa by the way ndaciarirwo Rift Valley riu koguo nä njå horo wa mĩario ta ĩyo thĩna ũrĩa ĩngĩrehe no twagĩrĩirwo tũkaregaga maũndũ macio tondũ mũndũ wa kawaida ndarĩ na ũkabira na ndarĩ na bata na maũndũ macio atongoria nĩo mokaga nĩ ũndũ wa siasa ciao kwambia kũrehe kũrehe ngũĩ na kũgeria kũgayũkania andũ koguo tutigetikire ona ithuĩ atä andå matuĩke atä rĩu andå angĩ maroka rĩu kũrehe siasa moige atä horo wa kahiga rĩ atä nĩguo nĩ kuonania atä ũguo nĩguo agĩkũyũ mareka hakiri ciao cierekeire hau tondũ tiguo kũhana na ũhoro wa mane atä tarĩu ona ũngĩrora nginya social media nĩ ũkuona nginya bloggers a thirikari nĩ mekũgeria kwambĩrĩria kũhũthĩra ũhoro ũcio tarĩ rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ no ti rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ Raila ona 2022 nĩ athũrirwo nĩ andũ aingĩ mũno a kuma gĩkũyũ niĩ ndĩ ũmwe wao nĩ ndanatangatha mahinda maingĩ ngoiga atĩ mũthuri ũcio mũriganĩtie hakuhĩ nĩ ngoiga atĩ 2022 niĩ ndaregire gũthura Ruto mena Gachagua tondũ niĩ ndathurire Raila na kũrĩ agĩkũyũ aingĩ mamũthurire ũmũthurĩte maita maigana wamũthurĩte maita maigana no nĩ ndamũthurire mbere-inĩ ĩyo niĩ mũno mũno ndathuraga nĩ kwanja ndarĩ supporter mũnene mũno wa Kibaki nĩ ũndũ wa principles ciake na maũndũ macio mangĩ mũndũ mũsupporter tondũ nĩ mũgĩkũyũ no niĩ ũhoro wa ũkabira niĩ ndihikĩtie mũgĩkũyũ niĩ ũhoro wa kabira icio nĩ hakiri nyinyi mũndũ gwĩciria ũhoro wa ũkabira mũndũ agĩe kũrora principles na ũhoro wa kũmenya kũnyitithania andũ na kũrora bũrũri ũrĩ wothe no kũrora bũrũri wothe rĩ tukuga atĩ ũhũre mũgĩkũyũ atĩ ũcio ũtarĩ ũkabira nĩ o mũndũ nĩ aheo haki yake mũgĩkũyũ nĩ aheo haki yake Mũjaruo nĩ aheo haki yake Mũkariji nĩ aheo haki yake kabira ciothe igananie andũ othe o mũndũ nĩ aheo haki yake ũcio nĩguo ũtongoria tondũ ningĩ thĩna wa bũrũri ũyũ witũ rĩ ũkinyaga handũ ũgatuĩka atĩ kũhũra ũkabira nĩ kũhũra mũgĩkũyũ
uguo tiguo kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhana twagĩrĩirwo tũigananie andũ othe mũndũ nĩ aheo haki yake ũcio nĩguo ũtongoria mwega ona wĩyathi nĩ ona wĩyathi mũndũ wothe nĩ akorwo ena kĩ mũndũ wothe nĩ akorwo atĩ nĩ araigua nĩ mũkenya no ti kũgayũkania kĩ ta rĩu kũrĩ andũ mekũnyita ũhoro wa Mũtahi Kaiga mambie kuga atĩ nĩ ũhoro wa Gĩkũyũ na ithuĩ nĩ tũĩ ti ũhoro wa Gĩkũyũ ũcio nĩ mũndũ binafsi koguo nĩ ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩria ũguo na danger ĩrĩa ndĩrona nene mũno nĩ agĩtwaga kwĩmenyerera kũrĩ andũ mekuoya ũhoro ũcio mambie kũhũra kĩ rũrĩrĩ kwambĩrĩria nginya nĩ ũtongoretie bũrũri ũyũ na bloggers tekũrũgamio hau Njenga hena Gladys Wanga nĩ maria na kĩama kĩa ODM ambunge na atongoria ana kũu kwao itue mũtongoria wa ODM auga atĩrĩrĩ ateti amwe ta Kahiga makoretwo magĩtũmĩra rĩtwa rĩa Odinga ta political tool yokuga weaponization to advance their own agendas nakaga unfortunately even after his death iyo nĩ mĩario yario nĩ governor Gladys Wanga ena atongoria ao rĩu nĩ ndeto ici ciakinya harĩ tondũ rĩu nĩ maria na irĩ thĩinĩ wa ng'enda ona nĩ kuona mĩario ĩno rĩu nĩ kuga atĩ ũguo you see andũ aingĩ nginya marathiaga kũheana maombolezi mohoro wa Raila rĩ nĩo matũra mamũrumaga makĩmwĩtaga Mwanga magĩkaga atĩa gũtirĩ aingĩ ao in fact kũrĩ aingĩ a supporter ake rĩu ta ithuĩ ona tũtakĩhũyũkaga mũno na twamũsupportaga genuinely koguo ũhoro ũcio wa siasa icio rĩ nĩ ũhoro ũkoretwo ona rĩu ona ũcio Wanga ũngĩmũtara mũno ndindi kũmũtuĩra nĩyo ndimũĩ onake nĩ ageria kũnyita ũhoro ũcio rĩu ambie gwĩka atĩa kũhũthĩra rĩtwa rĩu rĩa Raila rĩu kwambie kũrehe kĩ Mũtahi Kahiga nĩ apologize na nĩ eka wega nĩ ku apologize ndangĩrekire ũguo no niĩ ndĩroiga atĩ tũtikariganĩrwo debate ya maũndũ marĩa manene marĩ thĩinĩ wa bũrũri kwanja horo wa nginya wa mawatho maya ndũ kũrĩa andũ mekwagĩrĩria kwambĩrĩria gũtuĩka gũtĩka advantage ya ũhoro ũcio kwanja rĩu ũhoro ũcio harĩ ũndũ ũkuaga ũhoro ũyũ wa orphans he mũndũ wĩtagwo Fred Gumo ũraririe kahinda-inĩ kangĩ aroiga atĩ ũguo ũronire mũtongoria ũcio witũ gwĩtwo Raila athiĩ na andũ aingĩ marĩ muoyo no nĩ mekĩte atĩ karia ciao nĩ ithirĩte na Fred Gumo tito nĩ ndĩmũĩ rĩ tene ndĩ wakire mũnyinyi ndĩ a young lawyer nĩ ndamũciragĩrĩra nĩ ngũririkana ndĩ a very young lawyer nĩ mũratawe mũno wa Raila na nĩ oĩ siasa mũno cia ODM ũngĩigua akiuga maũndũ macio mothe nĩ areka atĩa na amenya ũrĩa aroiga kũrĩ andũ aingĩ nginya o ũguo Raila nĩ athiĩ megũthiĩ na mbere na kũgeria kuona ũrĩa mangĩka atĩa mangĩteithia gĩ-siasa no ithuĩ tũrĩ andũ a bũrũri wa Kenya rĩ nĩ tũconcentrate na kuga atĩ 2027 no mwaka tũkorwo twĩna atongoria ega tondũ bũrũri ũyũ ndũrĩ handũ hega niĩ nĩ njikaraga ngiuga atĩ bũrũri ũngĩ twahota gũthiĩ ũguo o ũrĩa siasa irathiĩ ĩkwagĩrĩire 2027 tũriganĩrwo kĩhumo kĩa mathĩna maitũ mothe na ũrĩa twagĩrĩirwo kũ-resolve maũndũ macio na kũgĩa na ũtongoria mwega ona nginya gũkũ mwena-inĩ wa Mount Kenya rĩ ona kũu nĩ tũthure atongoria ega tondũ rĩu rĩ tutige gũthuraga atongoria oru maroka handũ gũkorwo mena kĩoneki kĩega gũteithia nginya rũrĩrĩ na gũteithia bũrũri maroka kũgayũkania na warora direction ya tũrathiĩ ti direction kĩ ti direction njega niĩ nda support ũguo professor oiga atĩ Uhuru nĩ arekire wega mũno gũthiĩ kũu na kuomboleza na kuonania atĩ ena ũgima na arekire wega tondũ mũndũ eka wega nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ gũcokerio ngatho mũndũ ũyũ gwĩtwo Bwana Gachagua nake no mũtongoria ndiũĩ nĩkĩ kĩragĩtũmire age gũthiĩ nĩ ũkĩũĩ ndiĩ onake ndigũmũkondemu ndũngĩmenya ũhoro wa mũndũ na matua make tondũ ningĩ ndũngĩkiuga atĩ matua maku nĩmo mega gũkĩra ma mũndũ onake rĩu mwena-inĩ wa ũguo ona gũtuĩka ndanagĩthiĩ rĩ onake ũcio nĩ ũhoro wake arĩ individual ndũkarehe ũhoro atĩ wake wa community otoguo professor oiga kũrĩ andũ maraombolezire ona inyuĩ nĩ njũĩ ithuothe tũrekaga atĩa nĩ tũraombolezaga kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrora mũno rĩ nĩ atĩ nĩ kĩoneki kĩrĩkũ twĩnakĩo kĩa bũrũri witũ tondũ harĩ ũndũ ũmwe very critical twariganĩrwo ũhoro wa mathĩna marĩa twĩnamo tondũ bũrũri ũyũ werekeire kũgwa tũtikariganagĩrwo ũguo na hanini ũhoro wa Gen Z kwaga mawĩra ũhoro wa thibitarĩ gũkorwo atitirĩ na ndawa na irathiĩ gĩthũkanĩte gĩthomo gĩgathiĩ gĩthũkanĩte ũhoro wa safety and security nĩ kũrehire thĩna ũhoro wa nginya food security do you know ta rĩu njĩrĩga gũthoma ngona atĩ over 15 million Kenyans nĩ maraga irio cia kũrĩa makahũta tũgĩtuĩka atĩ tũragĩa na bũrũri atĩ andũ 15 million matirĩ na irio nĩ marahũta ũcio nĩ bũrũri ũrathiĩ thĩ
ungitara contaminate no horo wo tonga thini wa thi Kenya ru tuthiite tugatuika turi number 151 uyu ucio ni bururi urathi na aria tucindite ri ni tucindite ya Somalia tugacinda Eritrea tugacinda Southern Sudan bururi a Burundi na riu uko turehura githuri tugicirigia ati bururi ni ureka ati no athi na mbere na Chad Nikugu nituro ri horo ucio nigetha tutigatindagio siasa itene na kureire ati cia uria mutai kaigaro igire uria rekire ucio ri kaida yake ni guthira na ari neke ate na andu ni mekudiri nake no tutikariganwo ni ati hari undu twagio ni kudiri naguo uhoro wa bururi 2027 tore siasa icio heideke mwe tuikirie na ruo ni ngugeria tuone kana ni tukota gukorwo tugithaka miario ya korwo ikiario ni kanjo ya magavana baria meyumiritie na njira nene muno magikorwo magikomithia miario iria iraririo ni gavana wa kuria Nyeri na ni njui nake mwandiki witu wa mohoro othe aria mambikite kambi ku mwena ucio wa Nyeri na ni megukorwo magiturehera oro ndumiriri ya gavana Kahiga akiuga ni ahoya urekeri na agikorwo akieheria eta vice chair wa akanjo ya magavana ni tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV reke tuikirie View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa, unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Abuhi, ithe ndoe nĩ ngwendete. Nĩ njũĩ. Ithe ndoe nĩ makagira rũcio rwitũ. Na ngamenya hena ũndũ ũrenda. Ndĩrenda ũngũrĩre mũgũnda. Ũrendio nĩ Zuri Land Investment Limited. Mwena wa Matu. Zuri Gardens Matu Phase 3. Ndagĩka 10 tu kuma Matu town. 2 kilometers off Kivandini Masinga bypass. Ciĩ hakuhĩ na macukuru. Maĩ nĩ maingĩ biũ na thitima ciĩkuo na beacons na barabara nĩ thondeke wega. Ngirigana rĩa 95 wagũra cash. Na warĩha na installment nĩ 230. Ũkaigĩrĩra deposit ya 50. Nayo balance rĩ ukariha na mieri 6 tu. Namba ne 0768999333. Na nĩ ngũkũgũrĩra. Kana tũmacerere wabici-inĩ ciao Greensport Towers harĩa bypass ya Kamaki 6th floor. Zuri Land Limited, empowering Kenyans. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Gada kiwanja gitu tiga ni social media tutikiamenyire koguo andu aya hari mawatho marahitukia makumateithia wenyewe nigetha waganu wao korogwo ni ureka atia ni rahumbirwo tugakorwo tutiramenya no kiureka ko tori turekere ko tuga atiriri one whether kana president asainire Mũthuri Odinga arikia kuhuruka ri kuri mundu urakwirorera ri oneheria merits and demerits hari mundu urakwirorera tha ici ni muhuthiri wa ng'enda ri amenye atia no athito ni watho ke urakihitukirio watho president anekira kirore oguo ri ucio ni watho so tanana kiri kirore ri andũ arĩa nĩo mabatie kũmenya atĩrĩrĩ wakiri mamenyete kuma guthie na mbere watho ucio ri tondironire
wa mbere nĩ mũhĩtũkie tũtirari horo atĩ watho gũkũhĩtũkio nĩ watho is an act of parliament nĩ watho ũsainĩtwo nĩ president rĩu kahinda-inĩ gaka rĩu nĩ watho is a law that is operational rĩu kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo rĩu na nĩ ndĩrona andũ nĩ mambie gũthiĩ igoti-inĩ rĩ ũhoro ũcio na bathĩ nĩ tũkũhũrana na watho ũcio tondũ ithuĩ mawakiri nĩ mawakiri maingĩ mũno megũthio nĩ waigue nginya onake Maraga nĩ aroigire ũguo ona nĩ ndoiga ndĩ wakiri na ndirĩ wakiri mũnyinyi ona nĩ bũrũri ũyũ ndĩ wakiri wa mĩaka 34 ũhoro ũcio tũtigwĩtĩkĩra dictatorship tondũ rĩrĩ na andũ ici mahĩtia ma andũ aingĩ ũrĩa meka nginya Jumbe aya na nginya president wĩkuo rĩ wahota gwĩtũkia watho tondũ enda atĩ watho ũcio ũteithie kahinda-inĩ kau ucoke ũriganĩrwo atĩ wĩ nja ĩrĩa ũtarĩ na mahinya rĩ watho ũcio nĩguo ũkahũthĩrwo gwĩka atĩa gũkũnina ona we mwenyewe barakuga marimo marĩa ũrenja rĩu matireteithia ũgethima ũraihu nĩ mũcuka woigaga tondũ the military power ya Mount Kenya region marĩ andũ megwĩtwo cuka maciacogothi mũno mathiaga kũiya ng'ombe na kũu moka nginya gũkũ Gĩkũyũ-inĩ na tondu kwao matiga menja marima maraihume na nyambo na makuhi na magoka marikite mathiite riu yange mundu agoka arikite irimo gathie nyambo-ini mawatho macio mothe ri nigetha ngirikiririe ri wa cyber andũ arĩa maratangetwo mũno kwanja ni Gen Z tondu Gen Z nĩ mahũthagĩra TikTok makahũthĩra nyamũ icio cia Instagram makahũthĩra Twitter nĩo ene ũhoro ũcio acio nĩo maratangetwo nĩgetha matige gwĩka atĩa kwaria freedom yao twagĩrĩirwo tũregane na watho ũcio privatization ĩno ũngĩrora watho ũcio ũrathondekirwo power ciothe cia decide nĩ kĩrĩa nĩ kambuni irĩkũ cia thirikari ikwendio igatwarwo kũrĩ andũ a treasury gwakorwo gũtirĩ na ũhoro wa oversight njega nĩ indo citũ irenda gwĩka atĩ kũiywo wathiĩ mawatho maya ma mĩgũnda nĩ grabbing irĩa tondũ ndĩroni hena provision ya kuga atĩ CS rĩu nĩ arĩkoragwo ena power ya kũ license kũhe mũndũ license ahũthĩre public land CS ũrahe CS ithiti executive ũrahe kĩrĩa maũndũ maya twathingaga nĩgetha twĩkĩre katiba twĩkĩre National Land Commission ũhoro wa grabbing ũninu nĩo marenda gwĩka atĩ gũcokia na tũkorwo tũkĩmenya atĩ andũ arĩa marĩ thirikari ĩno aingĩ ao nĩ imaramari tĩ andũ marĩ rekondi njega koguo nĩ kĩndũ oiga atĩrĩrĩ debate nĩ tucoke debate ũhoro wa matho mana tũvinge Raila maũndũ macio nĩ marahũranaga namo nĩ rathire na tũrĩ handũ horu no andũ angĩ nĩ mekumĩra mahũrane na kĩ no ũhoro ũcio ithuothe tũrĩ kuo na tũrĩ ũrũme ndani nĩ ndĩ ũrũme mũno ũgono nĩ wakiwa mekana kũhũrana na ũhoro ũcio mũno tũgĩthiĩ gũtirĩ ha Peter Kagwanja ikia tu mbũgũ yaku atĩ okay 2027 nĩ ha andũ matũratũra mauga ĩhĩ nĩ mweri 10 nĩ wenana 2027 ndũgĩtũikĩrie mbũgũ tũgĩthiĩ gũtirĩ ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ o ũguo mũthuri gwĩtwo Fred Ngũmũ aroigĩte kĩndũ kĩrĩa kĩingĩha mũno nĩ orphans ha Raila Odinga tondũ Raila Odinga ahana kĩmũtĩ kĩu kĩrĩa kĩu kĩnene aratũire oigaga atĩ kama mtiko umeanguka wana wa ndege huyumba wana wa ndege huyumba rĩu wana wa ndege rĩ nĩ orphans ya Raila acio nĩ aingĩ mũno kĩama kĩa Raila nĩ gĩkagũkanĩte maita matatũ kĩrĩ na arĩa maroiga Raila amerire maikare thirikari-inĩ na megũkorwo marĩ thirikari-inĩ ĩno ya nusu mukate kana broad based ya njikarĩro nene kũrĩ arĩa nao marĩ mwena ũyũ ũngĩ ta Sifuna maroiga baba twĩrire 2027 twĩna candidate witũ tigatire tũkĩrwo maũndũ maingĩ harĩ na arĩa marĩ gatagatĩ maroigwo amwe nĩ marĩ mũndũ ta Orengo arĩ hau gatagatĩ Anyang' marĩ hau gatagatĩ na group ya very powerful andũ nginya mamainda arĩoha arĩ hau gatagatĩ wa mũthikĩrĩria tondũ we araria ũhoro wa mũthuri wake na araria ũhoro wa ũrĩa ciama igũikara ũngĩathikĩrĩria Istabel etagwo Christabel Ouko ũrĩa aragia hĩndĩ ĩyo ya mathiko na Aida these are two different people Aida nĩ mũndũ very measured ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere ndĩritũ nĩ atĩ kĩama kĩrĩa kĩrehokeirwo nĩkĩo gĩkahe mũnene wa bũrũri mĩtĩ na gĩkĩmũtware Nyanza nĩ kĩagwa ũguo mũtĩ ũrĩa ũrenyitĩrĩire na wambĩrĩria kũgwa ĩyo nĩyo scenario 1 atĩ casualty 1 nĩ broad based government na arĩa maramĩhũthagĩra ta strategy stroke 2 nĩ Mount Kenya
Mount Kenya mũratũire mbũgũ ĩrĩa mũikagia mũno nĩ andũ aya nĩ manyitanĩte matũhũre rĩu gũtirĩ andũ manyitanĩte so ũhoro wa theory ya andũ kũnyitanĩra kana strategy ya kũrũa na andũ manyitanĩire nĩgetha inyuĩ mũnyitanĩre mũkorwo mwĩna kuma cousins na arĩa angĩ nao manyitanĩte na kũrĩa ma cousins hau hatirĩ yo nĩ yeka atĩa yehera ũguo back to the drawing board mũico nĩ ũhoro wa Kalonzo rĩu mũng'ethanĩro nĩ mwega ũrĩa ũhana but it's almost evenly matched east versus west tondu east ni Gachagua ni Matha na Kalonzo west gutikire andu amwe a ODM na ari angi riu haha gatagati scenario ĩrĩa ĩgacinda nĩ ĩrĩa ĩgokĩra haha gatagati ka ODM na east twĩtagwo Bantus aingĩ aitũ nĩtuo tũragĩtwo naguo na kũrĩa west nĩ Nilots magakinyitana na some other Bantus riu horo ũcio nĩtũkwenda tũrore mũno na njĩra nguhĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ gaka nĩ kahinda ga gũcoka kwarĩra gĩuthi upya strategy iria ciothe tũrarĩ nacio tweherie twambĩrie gwaka no Mũgĩkũyũ for the last 30 years almost 40 years 50 actually 50 years mĩaka 50 tũkoretwo tũgĩaka siasa citũ na kũrũa na mbarĩ ya Odinga kuma 1966 hĩndĩ ya Kagia to yesterday tukoretwo siasa citũ cikorwo na kĩ na mbarĩ ya Odinga matirĩ ho rĩu nĩonire ciana iria ciatigwo nĩũrakĩona mũrũ wa nyina ndena megutha macio manene rĩu ciana icio igakorwo ituĩke nĩ kwagagia andũ rĩ nĩ kahinda karaya ũyũ nake agatuĩka nĩ ekũhota kwĩbarabaria rĩ nĩ kahinda karaya ũguo nĩ kuga atĩa rĩu Mũgĩkũyũ siasa ciake ciacoka back to the drawing board wakorwo harĩ hĩndĩ mũrenda athomi ta wakiri na arĩa angĩ nĩ kahinda-inĩ gaka gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũrĩ twakorwo tũkĩbatara andũ a meciria ta hĩndĩ nĩkũ tondũ ndũngĩrũgama ũmũthĩ uge nĩ tũrahũrwo mũrahũrwo nũ na ũrĩa ũratũra nĩ arahũrũkire njuge atĩrĩrĩ thĩna witũ ũrĩa mũnene bũrũri ũyũ nĩ atĩ ciama ciothe ikorwo igĩthondekwo nĩ kĩama kĩa mũndũ tuti twakorwo twĩna siasa njega cia gũkorwo twĩna ciama strong ciĩna philosophy ciĩna values ciĩna vision kĩama gwatuĩka atĩ kĩama kĩu rĩ atĩ gĩtirategemeera mũndũ ũcio kĩama kĩu nĩ kĩama gĩgũikara gĩtũrĩte ta rĩu ũngĩrora ta konta America ũrĩa makorwo mena Republicans na Democrats wathiĩ konta kũrĩa UK kwĩna ya conservatives kwĩna andũ a Labour kũndũ kũingĩ wathiĩ konta Germany wakorwo kwĩna CDU kwĩna Social Democrats no mwaka tucenji hau tukorwo twĩna ciama atĩ kĩama kĩu rĩ ona akorwo mũnene wakĩo nĩ professor atĩ ona angĩkorwo atarĩ ho kana ona angiuga nĩ ehera kĩama nĩ gĩeka atĩa nĩ gũthiĩ na mbere andũ mararũgama nĩ ũndũ wa kĩama kĩu ũrĩa gĩkĩte atĩa kĩrũgamĩrĩire hau nĩho twagĩrĩire nĩ gũkorwo ciaca citũ ciĩkĩte atĩ cierekeire nĩ ndirĩ na nganja atongoria nĩ mekumĩra ona ithuĩ kaĩ tũrĩkũ tũgũkiumĩra ithuothe ona no kumĩra kahinda nĩ gũkinya gatakinye ndũgũtie na gĩthurano rũciũ gũtirĩ ũhoro wa gũikara mami anjĩraga atĩ mũndũ enda kumĩra nĩ agĩgũkorwo oimĩrĩte ngamwĩra atĩrĩrĩ thabarĩ rĩ nĩ rĩ kahinda kayo asanti tena tũrĩngĩria hau ngatho nyingĩ mũno wakiri Macharia Njerũ no mũratauga nĩ wakiri wa mĩaka 35 ĩyo nĩ mĩaka kĩhĩri nacoka uga ona ndahingĩtie Mũgĩkũyũ tũiga ũguo we mwene meciria mabũrũri na ningĩ wagĩciarirwo kũrĩa mwena wa Rift Valley igĩtuma na Professor Peter Kagwanja ũrĩa professor twakwĩrire tũgatiga watuĩka kĩndũ tukatiga watuĩka kĩndũ kiugo kĩa mwathani koherethu ithatũ kamarika igĩrĩ koherethu ithatũ kamarika igĩrĩ rĩuka kũrĩ ihinda rĩa gũciarwo na ihinda rĩa gũkua kũrĩ ihinda rĩa kũhanda na ihinda rĩa kũmunya amen hoi nĩ tũkorwo twĩ nawe kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ ma bũrũri ũyũ na njega kaũndũ kamwe tũrahĩtũkire mũthenya wa ira nĩ atĩ andũ marore andũ qualified wakorwo ta MCA atĩ nĩ wega andũ mamenye gũtiaragio Gĩkũyũ mbunge ya kaunti ona gũkũ Njenga gũtihũragwo irore gũkũ mbunge ĩno gũkũ bũrũri kana itĩ atĩ na mũkoragwo mũthurĩte andũ arĩa mahana ta inyuĩ reke andũ mathure andũ kũringana na mawĩra marĩa marĩ na inyuĩ mbeũ njĩthĩ mũtikahenio nĩ ya professor mũtikahenio nĩ ya wakiri atĩ nĩ mekũrepresent meciria manyu ona inyuĩ rũgamai itĩ icio njega nĩguo twamenio na mũthenya wa ira wakorwo mekuo rora wĩthukie rora wone Njenga
we qualified gwika u thiurugame giti kiu ona uri mundu munini thii witie giti kiu ti uguo muthenya na ningi njenga utugutuga pore sana kuri Mũrũti Kanja ndio autugo ni your dad na njo hiyo nani ndakira mweke njenga ni kuitukira ku gwake. Asante ni ngatho nyingi muno mwageithio ni andu nduthi kuma kuria gwitu Kavete muthe mena mucemanio munene muno kuria Kirangari Polytechnic makiaririria o uthi wao wa na mbere gukonge tukira ku asante sana ndagitari kama kuma kuria Lanet ndagitari nake acokereirie andu Mama Peter na Mama Wambui akuma kuria Karai wa Nyororo. Asante sana. Inyuothe muikaraga mugakorwo mugituthikiriria. Turi haha tabarire eno niguo tukorwo mundu tukiga na imuri citu kuria mucie. Oringi ni ndirakoretwo ndamwira ati tene muno riria nugu ciaragia. Nugu ingieteirwo iruga kana ndea ni muruthi. Yaikara hakuhi na muti. Mutindie thayo mugore magukumia nake Jehova Ngai amura